Kuhĩrĩria haha, kuhĩrĩria mũrwaru ũmũgeithie. Ndahithĩka. Rũgama mwena ũrĩa Faiza. Wambire kũrwara. Okay. No rĩu ndĩ mwega. Nĩma nĩma. Sawa sawa. Kũmwĩra atĩa? Aca no gũka gũkũgeithia tũgũkĩte gũkũgeithia. Ĩĩ, nĩ wega. Nĩ ndaneanire 3,000 ndaigua wĩ mũrwaru. Ĩĩ. Ona ndĩ nacio haha. Ĩĩ. Ndũkĩmũnengere rĩu. Mũnengere. Reke ngũnengere. Tũhũre gabica ngĩmũne. Mbeca Aigua mũtirĩgaire na karitũ He na karitũ nĩ wagĩire mbeca. Nĩ ndamũteithia nĩgetha ahone. Mũrimũ wona hana atĩa? Ũcio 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 mũrimũ ũcio aga ũcio ndangĩhona. No nĩ kuona nĩ ararĩ nĩ ararĩ arũmarũma hanini. Kaĩ we karĩ we ũrahota. Karĩ we Ngai. Eh? Kana ahone kana ahone ũguo mwaki wa ahone nĩ kũhĩnjana nĩ kũhinyana ndona hinyanĩte mũno. Rĩu kĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ mũciĩ ũrerwo mamu wanyu arori ũrathiĩ gwĩka atĩa? Tigana nake nĩ gũkũra nĩ gũkũra nĩ mũthemba wake nĩ mũthemba wake nĩ gũkũra nĩ gũkũra tigana nake. Rĩu ũretĩkania na mũtumia mũkũrũ. No nĩ we angĩenda ũikare wega. Aca tigana nake. Ndanie wiki icio igĩrĩ ũrĩa ĩ ũngĩre wamenya warega kũngĩra ngũng'athĩrie irio kũu ngũng'athĩrie irio kũu niĩ njikare ũguo ndĩkuĩre. Ĩni. Warega kũngĩra warega kũngĩra njoke na mũciĩ. Ti wega Atĩ wĩyũrage. ngũgathĩrie irio ndĩkuĩre. Ndĩkuĩre niĩ njoke na mũciĩ. Ya gũtwenderia guoya. Auga ndingĩhota kũng'athĩria. Ũ. No kũng'athĩria. Ũng'athĩrie kĩ? Nĩ kũng'athĩria irio na njikare njikare ũguo njikare ũguo njikare ũguo thikũ ciakwa ciakinya. Kaĩ mũndũ akuaga thutha thikũ cigana Thikũ ũngĩaga mũgwanja kũrĩa? thikũ mũgwanja. Wagĩte kũrĩa? Wagĩte kũrĩa. No gũkua. No gũkua. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, brand ambassador wa Promito. Kũrĩa tũkwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ waku, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka cottages, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka nyũmba ciaku cia gũkomborithia. Na gũkũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kiambu County, kũndũ gwĩtagwo Limuru, kũndũ twakũrehete haha mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru CEO witũ arĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tũgĩkuonia hena kũndũ tũraka cottages. Rĩu thutha wa mĩeri ĩrĩ, rĩu niĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩ ndoka gũkuonia atĩ harĩa twakuonire tũkĩambĩrĩria, rĩu wĩra nĩ ũrutĩkĩte na hagathakara na hagatuĩka kĩndũ. Ndĩrenda gũkũmenyithia ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ rĩu angĩkorwo wĩna kĩa hau na wĩna kĩa gĩaku gĩkoragwo gũkũ, na hihi nĩ ũrigagwo nĩ atĩa ũngĩka nakĩo. Can you imagine no ũhote gũkorwo ũgĩaka cottages na ciambie gũkorwo cigĩkũnengera mbeca oro kahora oro kahora oro kahora. Na mũtaratara no ta ũrĩa ũkaga gwa Promito, ũkahingũra construction account, wahingũra construction account ũgekĩra 30% na ithuĩ twagũbandi 70%, ici ingĩ ũrĩhage o kahora oro kahora. Toguo ndagũtarĩria, mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ haha tũrĩ hatirarĩ na kĩndũ, no rĩu no ũhote gũkorwo ũkĩona ũgemu ũyũ wa nyũmba 1, 2 and 3 their cottages nĩ nĩ nyũmba cia gũkorwo cigĩkũrehera mbeca nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wĩ handũ harĩa ũrĩ kĩa gĩaku nĩ kĩrakorwo gĩkũrehera mbeca na njĩra njega. Ngũririkanie ngwĩre atĩa, mwene kĩa gĩkĩ ekire atĩrĩrĩ, okire gwa Promito akiuga nĩenda gwĩka cottages cia gũkorwo agĩcitua Airbnb. Ũguo nĩ kuga nĩ nyambua cirĩkorwo cikĩmũrehagĩra mbeca oro kahora oro kahora. Ici cirĩ ithatũ tũciakĩte na kahinda kanini mũno, na ndakwĩra kũrĩa twaciambĩrĩirie nginya hau tũkinyĩte na ũrĩa mũtaratara ũrĩa ekire. No hena ũndũ ũmwe ngwenda gũkũmenyithia, ũthaka wa nyũmba ti gwaka structure. Warĩkia gwaka structure, finishes ciayo nĩ cionanagia nyũmba ĩyo nĩ ya kĩrathi kĩrĩkũ, na no wakĩrwo nyũmba nĩgetha ĩhote gũteithĩrĩria ona gũkorwo ũgĩsave mbeca. Kwa mũhiano mwega, ĩno nĩ cottage ya mbere gatagatĩ ga ithatũ iria twĩ nacio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩkĩo tũhũthĩre ĩno ĩ mũhiano nĩgetha ngũ take through. Ũguo nĩ kuga ĩno wamĩona ũguo ĩkĩrĩtwo ndirica nene ĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ĩkĩgucia ũtheri mũingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũu ũngĩikara kũu mũthenya ndarabatara gũkorwo agĩakia thitima, nĩ gũkorwo ĩgĩsave thitima kana o ũrĩa ũngĩhota gũkorwo na njĩra njega nĩgetha ũtige nyũmba ĩyo ĩna ũtheri mũingĩ. Finishes ciayo, ndirica ciayo nĩ ũrona nĩ very strong na igakorwo cigĩkĩrwo na ũgemu mwega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũroka, ngĩkũririkania ĩno nĩ nyũmba ya gũthondeka mbeca, no nginya ĩthondekwo na ũthaka ũkũhota gũkorwo ũkĩgucĩrĩria customer onake agĩikara aikare handũ hega. Reke nguonie ũthaka ũngĩ wa nyũmba ĩno ũgũkũkenia mũno. Ũngĩona haha nĩ twĩkĩrĩte kahũa kega ka gold wega ũguo, na mũrango nĩ very strong, koguo mũndũ ona akĩingĩra kĩndũ kĩragucĩrĩria mũndũ nĩ ũthaka wa mũrango ũyũ. Na arĩkia kũingĩra ũguo, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ambaga kuona nĩ tairo iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. You can see atĩ tairo cia gũkũ nĩ ithondeketwo wega, koguo ona mũndũ ũroka kũhurũka haha na mwendwa wake nĩ aigua nĩ environment ĩramũgucĩrĩria na njĩra njega. Toguo ndagũtarĩria, Airbnb nĩ nyũmba ya gũthondeka mbeca. Ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ oka kũhurũka, haha nĩ egũkĩiga gĩtĩ gĩake, na nĩkĩo tũgũthondekeire akĩika gĩtĩ gĩake hau ũguo. Haha nĩ ekũhota kũrugĩra tũirio twake wega. Arugĩra tũirio twake wega, akahota gũkorwo akĩruga na njĩra njega. Ĩno nĩ sink ya mbere, na agacoka agekĩrwo double sink nĩwe ĩno, akahota no ekĩre maĩ ũguo, na agathondekerwo na njĩra njega. Koguo rĩrĩa marelaxĩte na mwendwa wake, kwĩna andũ mendaga aikarĩte ũguo akĩona mwendwa wake akĩruga. You can imagine rĩu no ambia gwĩciria ndĩroiga. Kĩndũ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria andũ nyũmba nĩ kĩndũ gĩtagwo ũthaka wa matawa. Ithuĩ Promito tũtigagĩrĩra atĩ itawa rĩrĩa tũragũthondekera nĩ itawa unique, ĩ njĩra ĩmwe ya gũgũteithĩrĩria atĩ nĩ kĩndũ gĩkũgucĩrĩria mũndũ handũ wendo-inĩ, handũ arelaxĩte na arata ake. Curtain rods ici tũkũnengagĩra nyũmba tũrĩkĩtie gwĩkĩra nginya curtain rods. Ũguo nĩ kuonania atĩ mwene nyũmba ĩno kĩndũ kĩrĩa arabatara gũka nĩ arie na mũndũ wake ũrĩa ũkũmwĩkĩrĩra curtains, amwĩkĩre curtains na mũndũ ũcio ambĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe kwambia gũthũkũma na nyũmba ĩno. Njĩtĩkĩrie ngũtware na nĩgetha ũkorwo ũkĩona nyũmba ĩno ũrĩa ĩthondeketwo, nĩgetha we wĩna rĩciria rĩrĩa ũngĩthondeka mbeca na ihenya na Airbnb handũ ha kĩaya gĩaku gĩikarage idle, ũke gwa Promito tũgũthondekere wambie kuoya mbeca na ihenya. Ĩno nĩyo njĩra ĩmwe ya gũthiĩ ĩthondeketwo, ĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria atĩ gatĩ gaka gaikarĩte haha. Ũririkane ĩno nĩ nyũmba ya kũhurũka, koguo haha mũndũ no ekĩre gapiro ahurũke ũguo, erore mwendwa wake, no mende kwaria o ũrĩa mangĩenda kwaria. Koguo nĩ gathondeketwo na njĩra njega, rĩngĩ mũndũ no aime bafu, ambe ome, na hĩndĩ ĩyo ĩkorwo mwĩna mwendwa waku ndũrabatara ũkorwo wĩna nguo nĩ ũhuhie macio mothe, nĩgetha ũkĩmwone na njĩra njega. Reke tũingĩre thĩinĩ wa first bedroom, nĩwe ĩno. Tondũ ndakwĩra nĩ Airbnb, kanyũmba kega kanini kangĩhota gũgũthondekera mbeca. Nona gaka oni, gakora gathondeketwo wega no gĩcingũ nĩ tarĩ tũmarĩithi, na marĩithi moka nĩ ũĩ nĩkĩ mũndũ eciragia, tũmarĩithi, you know, you can see something sexy, kaũndũ sexy ũguo atĩ mũndũ aikarĩte ũguo nĩ arakenio nĩwe, na wakahota gũgĩakia ũguo nĩ karacenjia rangi, karacenjia rangi, na ũmenye kwĩna andũ matendaga ũtheri mũingĩ mũno. Haha twĩna gĩcicio tũgwĩkĩrĩire, koguo rĩngĩ no mũke ũguo mũrũgame ũguo wĩrore ũguo, wĩrore ũguo, wĩrore ũguo, angĩkorwo nĩ ũrabatara one maũndũ macio mothe. Twĩna cabinetry work. You can see mĩrango ĩrĩa tũragwĩkĩra nĩ mĩrango very strong such that nĩ mĩrango ĩtegũgwĩtia mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Cabinetry work nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ. Oni ũrĩa twĩ twega, oni ũrĩa twĩ twega such that wĩ gũkũ ũguo nĩ ũkũiga tũindo twaku ũguo, wĩna tũnyamũ haha ũguo, haha no wĩige tũthara mwaki gaku ka mũndũ ũcio ũngĩ mwĩ nake kana thogithi kũringana na ũrĩa ũkuona, to gũgũtara wone ũrĩa ndĩroiga. So ũnjĩtĩkĩrie ngũtware thĩinĩ wa rumu ĩrĩa ĩngĩ, no ũtanamba kũingĩra thĩinĩ wa rumu ĩrĩa ĩngĩ, haha twĩna handũ harĩa wambaga kwĩharĩria ũkiuma bafu. You know umetoka bafu, rĩngĩ wĩna tũmaguta twaku ũkwenda kwĩhakĩra haha, kana rĩngĩ ũkwĩhaka ũikarĩte hau ũguo ũkamaiga haha ũguo. No njĩtĩkĩrie nyambe ngũtonyie bathroom. Thank you. Before tuingĩrĩte bathroom, ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngũtware kũndũ gwĩtagwo another bedroom nĩgetha ũkorwo ũkĩmĩona. O toguo ndagũtarĩria, tũmatawa twatuo nĩ wagĩtuona, they are very unique. Ĩ njĩra ĩmwe ya gũkũgucĩrĩria tondũ rĩngĩ matiragĩbatara ũtheri mũingĩ. Kwĩna maũndũ ningĩ mangĩ matendaga ũtheri mũingĩ ũguo. Na nĩ wakĩona, na ndakuonia ũhoro wĩgiĩ cabinetry work ĩrĩa ĩkĩtwo gũkũ ũguo, na nĩ wakĩona it is the same na ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ ya standard ya kĩrathi kĩa igũrũ. You can imagine, very strong, very beautiful, long lasting, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we twagũthondekera kĩndũ ndũrabatara gũcoka thoko kahinda kangĩ ka mũico biũ, nĩgetha ũkorwo ũkĩona atĩ no ũhote gwĩka ũguo. Ĩno nayo nĩ bathroom. You can see, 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 see. Oni tũnyamũ twega twa gold, tũnyamũ tũragucĩrĩria, no mũthambanie na mwendwa waku, mũkumuthane, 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 mũkumuthane. Nĩ mũramenya niĩ ndĩ mama wa mũrĩ, no nginya ngeciria tũmaũndũ gaka kangĩhũthĩrwo na njĩra ĩhana atĩa. So nĩ gathaka, kanyamũ kega gathondeketwo na njĩra njega, ũrĩa nginya kĩwendo ũrĩa gathondeketwo. You know, you can see everything is done. Hakuigĩrĩra thabuni, you can see the sink, nĩwona nginya tũtũ goldish kũringana na ũrĩa mwene angĩhota gũkorwo akĩenda. Can I tell you something? Atĩ oro nawe handũ ha kĩaya gĩaku gĩikare kĩa indo, imagine no wambie gũthondeka mbeca. Tũrakũmenyithia ũrabatara gũka gwa Promito ũhingũre construction account. Wahingũra construction account tũgwĩtie 30% na ici ingĩ 70% tũkũrĩhage oro kahora, oro ũtũrĩhage oro kahora, oro kahora. Ta reke ngwĩre kwĩna product njerũ tũrambĩrĩria ĩtagwo buy and build. Ũrathiĩ ũgetha kĩea, mũkaria na mwene, mũkaiguithania. Mwaiguithania rĩ, mũgakorwo mũkĩrana, angĩkorwo akwenderia mirioni ĩmwe kana mirioni igĩrĩ, ũgoka gwa Promito ũgathura cottages ta ici, tũgacindania ciĩ ciothe, ũgekĩra 30%, ici ingĩ ũrĩhage o kahora oro kahora. Ndeto njega nĩ tondũ wa season ĩno ya Easter, wahingũra construction account na wekĩra ciringi ngiri igana rĩmwe, na ithuĩ tũgakũgũtha ngiri ingĩ igana rĩmwe. Wahingũra construction account wekĩra ciringi ngiri igana rĩmwe, na ithuĩ tũgakũnengera ciringi ingĩ ngiri igana rĩmwe. Hũra thimũ rĩu 0729 506 506 wambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa gũthondeka rũgendo rwaku rwa mbeca onawe ũtuĩke mwene mbeca. Thank you very much. Ndakugeithia mwirori wakwa, njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe magĩkoretwo makĩgacĩra. Na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ season ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩgĩkwagĩrĩra na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Ũmũthĩ yuma Sunday ya makĩndũ na tũkĩharĩrie nĩ tondũ Easter nĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka very soon. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Cokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Nĩ wega ngũririkanie tũgĩthiĩ na mbere na gũtuĩrĩra tabara ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Promito. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka nyũmba yaku ya gũkomborithia, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwakĩra mũciari na mwaka oro wothe ũngĩkorwo wĩ naguo. Promito makwĩraga hau nĩho tũkũingĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtũgũkorwo tũgĩkũruta na gũkora mĩrigo ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo, either ya kũndiru na mabundi, either ya kũndiru na andũ anyu, either ya kũndiru na andũ a mĩhĩrĩga oro yothe, nĩgetha tũkũhũthĩrie we wĩra waku ũkorwo tu no kwĩrorera mwako waku ũrathiĩ na mbere. Ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, ũke gwa Promito wĩna kĩea kana ũtarĩ. Reke ndarĩrie maita merĩ, wĩna kĩea kana ũtarĩ. Wĩna kĩea ũrabatara gwĩka atĩa nĩgetha ũke gwa Promito? Woka gwa Promito angĩkorwo wĩna kĩea, ũrabatara gũka gũtwĩra ũrenda nyũmba ĩhana atĩa, tũgaikara thĩ nawe, tũgatara mathabu, ũrenda nyũmba ĩkorwo ĩhana ũũ, mabati marĩkũ, tairo ĩhana atĩa. Maũndũ macio mothe ũrabatara mothe magekĩrwo thĩinĩ wa karatathi kamwe, na mathabu mothe monganĩirio nĩmo metagwo bill of quantities kana BQ, na nĩ njũĩ nĩ ũiguaga tũkĩmũgweta haha. Twarĩkia gwĩka mathabu maku mothe tũgagwĩtia 30% ya mbeca icio, na ithuĩ tũgagũbandi 70% ũrĩhage o kahora o kahora, na tũgakũ-implementera project ĩyo. Wĩra waku tu ndũkũgiana na mabundi, wĩra waku tu no gũtũrĩha kahora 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 nginya nyũmba mũthia ĩgatuĩka ya gũkorwo ĩ yaku. Twĩna project kana product njerũ especially 2026 ĩrĩa tũrambĩrĩria buy and build. Buy and build nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩa na itanya rĩa gwaka, na haha ũnyite wega, ũrabatara ũgathiĩ ũgetha kĩa kĩrĩa ũngĩenda, tondũ we nĩwe ũgũtua itua kũrĩa ũgwenda gũikara. Wathiĩ wetha kĩa, mũkaiguithania mwene ũkũhũthĩra mũkũgũranĩra mbeca cigana, ũcoke ningĩ ũke gũkũ gwitũ ũthure nyũmba ĩrĩa ũrenda, ciothe tũkahota gũkorwo tũgĩcinyitithania, tũgagwĩtia 30%, twacoka tũgagũbandi 70%, ici ingĩ ũrĩhage o kahora o kahora o ta ũrĩa tũgĩkĩte na mũndũ ũrĩa uma na kĩea. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtĩka advantage of the season ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩhingũra construction account, na wahingũra construction account especially thĩinĩ wa East ĩno, warĩkia kũ deposit 100,000 na ithuĩ Promito tũgakuongerera 100,000, na nĩ njũĩ nĩtũgũtarĩria maũndũ macio mothe na njĩra njega. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩhũra thimũ kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha wambĩrĩrie gũkorwo ũgĩkĩra rũgendo rwaku rwa gũkorwo wĩna gwaku mũciĩ. Ngakũnyita ũgeni twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mr. Jimmy Kagoni hamwe na ithuĩ. How are you, Jimmy? Very fine. Yes. Very fine. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩ okuo wega? Mũno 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 mũno. Ĩĩ. No mũramemerekia. No tũramemerekia. Twĩrĩganĩte Kisii. Twĩrĩganĩte Kisii. No ũmũthĩ nĩ ngũrokete mũgũnda. Ehe. Nĩ nĩmaga, ndakwĩrire nĩ nĩmaga. Mũratuĩkire mũrĩmi mũnini. Na rĩu tondũ rĩngĩ we wĩra waku nĩ wĩra waku nĩ wa gwaka. Ĩĩ. Niĩ nĩmaga ngwacĩ. Ĩĩ. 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 Na rĩngĩ ndũĩ ngwacĩ rĩu wĩra wacio rĩ. Ĩĩ. Ngwacĩ cikoragwo rungu rwa mĩrĩo. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ngwacĩ nĩgetha wenje rĩ, wabatara kweheria mĩrĩo. Ĩĩ. Ũkamba ũkeheria mĩrĩo. Ĩĩ. Ũkahutia gatĩri gaka ka igũrũ. Karĩ kĩ ũratheka? Ka ũtarĩ wenja ngwacĩ? Aca. Ngwacĩ ĩrĩa njega ndĩrĩ na kũrĩa thĩinĩ. Ĩĩ. Wahurahuria ũguo oro hanini oro hanini rĩ, ngwacĩ no kuma yumaga, no kũhutia ũkũhutia yume, na kwĩ ikayaga. Rĩu nĩ ngũthikagĩrĩra ngwacĩ ciakwa handũ ũguo na nĩ ngũthikagĩrĩra ngwacĩ ciakwa handũ. Ĩĩ. We nĩ ũrĩ wenja ngwacĩ? Aca. No nĩ ũkĩendete ngwacĩ? Nyendaga kũrĩa kĩndũ kĩngĩ. Ĩyo ndĩgiaga, ĩyo ndĩhana, ĩyo ndĩhana atĩ ndũma. Aca. Nĩ harĩ ngũthani ya ndũma Ĩĩ. na ngwacĩ. Ngwacĩ no kũhurahuria. Ĩĩ. Wahuria ũkamĩona. Ĩĩ. Na ĩgakiuma ĩkĩrĩ njega. He kambuni ĩrahoire namba yaku. Ĩĩ. Anjĩrie ndĩmahe namba yaku. Ehe. Marenda ũmatangathagĩre. Marenda ndĩmatangathĩre kĩ? Wĩra ũrĩa marutaga. Ĩĩ. In fact, mũrata wakwa wĩtagwo George. Ehe. Ũranjĩtirie namba yaku. Ĩĩ. Acoka aranjĩra hau ũguo kĩanda. Ĩĩ. Anjĩra, ũmwĩre gũkũ hihi no twage gũtheka mũno. Ĩĩ. Tagwo George, in fact yaheaga anyandĩkĩire twĩ nawe kũrĩa Kisii. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩre athiĩ kũu gũtathekagwo. Ĩĩ. Gũkũ reke ngwĩre njibi andũ nĩ marakena. Rĩu inyuĩ nĩ gwaka mwakaga. George nĩ ũmũĩ mũrata wakwa ũrĩa wa East African Data Handlers. Oh, okay. Tagwo George. Ĩĩ. Director founder wa East African Data Handlers no ũranjĩtagia namba yaku. Nĩ Ĩĩ. ndakwĩrire he handũ ndatwarĩtwo nĩ gĩtonga you know, kwenjwo Ĩĩ. na ĩkwĩra andũ nĩ marakena. Ĩĩ. Nĩ njĩrĩga gũcoka honi. Ĩĩ. Yakorire mũthuri wĩ hau akĩheha kũheha. Andũ maraiga rĩu kagoni kũrĩa Roma D3 maramũgia. Tondũ andũ acio nĩ professional ũrĩa marakũhutia. Eh. Ah, wĩiguaga makano maya wagererwo haha. Mambagĩrĩria kũ? Wambaga kũhurwo. Ĩĩ. Ambaga kũhurwo arabu ndakuonagia ta areka ũndũ. Ĩĩ. Amba akwenjaga kũhura ningĩ gũkũ ũkĩrwo atĩ anga nĩ ũrekwo scrubbing. Ĩĩ. Rĩu menya nĩ gwathũka wambia kuohorwo haha. Ibungo cia cati. Na rĩu of course ũrĩa ũrakuohora no ũrakĩona no mũndũ mũndũ ũkĩrĩ o mwega. Ĩĩ. Na hĩndĩ egũthiĩ mbere yaku. Ekũhingũra gĩkĩaganyara. Ahingũra makinyagia nginya haha ũũ. Ehe. Makinya nginya haha ũũ makambia rĩu wambagia rĩu gũkira ũguo ũkaigua maikũrũkĩte. Na rĩu tondũ kĩongo arahura rĩ. Ĩĩ. Bata wa cati kũhingũra. Arahingũra gũkũ nĩ tondũ rĩrĩ gũkũ nĩ arahihinya gũkũ mĩkiha ĩno ya gũkũ. Ĩĩ. Mĩkiha ĩno ya gũkũ. Ĩĩ. Na ũngĩtũngana na mũndũ generous rĩ nĩ ĩkĩikũrũkaga nginya haha kĩanda. Ĩĩ. Ĩ mũkũmũthũ-inĩ. Tondũ ruo rũtirĩ o haha. Ndĩrakwĩra rĩrĩa ũgathiĩ hau ũguo nĩ ũkamenya hena cuma nditũ gũkĩra D8. Tondũ ruo rũtirĩ o ngingo. Kagoni andũ nĩ marakena ũrĩa mĩako-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩra indo ciaku ruo-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũthũkũma ũtindĩre kũrĩa mawabici ũkĩgio nĩ mĩako. Ĩĩ. Tondũ niĩ nĩ tũnyũmba tũtũ nyũmba ici wonaga tũgĩaka nĩ ngianaga na mabundi. Niĩ ndĩciragia wĩra ũrĩa ũkoragwo naguo. Nĩ nyonaga kũrĩ angĩ nginyagia athiaga kũnyita ngingo ũguo ĩkagarũrwo kahora harĩ ũndũ Ĩĩ. amĩhiũragia ũguo atĩ ĩhingũke. Ĩĩ. Na mwena ũyũ ũngĩ oro rĩmwe ĩkahingũka. Yangĩgonya ũru. Aca ngwĩciria mũndũ ũthomeire. Okay. Ĩĩ ningĩ no wende agonye ũru akũgonye wega. Agĩe na mweke wa gũcoka. Agĩe na mweke wa gũikara wega. Ĩĩ. But andũ acio makoragwo me very professional. Very professional. Very professional. That's for sure. Na nĩ wega kwĩnjitĩkĩra kĩo ũgathiĩ Rĩu ũkarora ũguo. nĩ gĩtongo wakuonagia. Nĩ gĩtonga wanyonagia hau ũguo. Ĩĩ. Na nĩ atũmire menye maũndũ maingĩ mũno. Na nderaga wa Bleco hau. Ĩĩ. Kanjĩra kena. Nĩ kũrĩ na mĩenjere mĩingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Kenya ĩna maũndũ maritũ mũno. Nĩ ngwenda mũndũ ahurũke. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu otherwise ũhana atĩa no mũraka? Tũtirĩ na ũru ona hanini. Ithuĩ no tũraka kĩrandũ. Na ngwenda gũcokia ngatho mũno. Tondũ nĩ tuonina mweri wa March. Yes. Mweri wa March makĩria ya andũ close to hakuhĩ andũ 67 nĩ marahingũrire construction. Oh, that's beautiful. Those are good news. Ĩĩ, Ĩĩ. marahingũrire construction account. Acio nao nĩ andũ mambĩrĩria Thabarĩ. mambĩrĩria rũgendo. Nĩ mambĩrĩria construction account na nĩ mekwambĩrĩria nao nĩ megũtwĩra nĩ already kũmwe nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte site kũrĩa kũngĩ nĩ hĩndĩ tũrabangĩra gũthiĩ site kũrĩa kũngĩ merevo matiganĩte. Nyambe ngũrehere ngeithi cia Mr and Mrs Waihenya. Anjĩrire ngũgeithie mũno. Mr and Mrs Waihenya kuma kũ? Maikaraga Mr Waihenya maikaraga kũrĩa United States. Nĩ marokĩte na airĩtu ao na maranjĩra ngũgeithie mũno. Okay. Manjĩra ũtwarĩre Ngũgĩ ngeithi citũ. Nĩ ndamũkĩra ngeithi. Ĩĩ, nĩ tũramakĩra a 4 bedroom house. Okay. Oh, that's nice. Ĩĩ, in fact nĩ mambĩrĩ makĩthondekete mũthingi no rĩu ndiathire mbere rĩu nĩ hĩndĩ tũramarĩkirie kũmacorera na nĩgetha twambĩrĩrie kũmathondekera kũu kũngĩ. Nĩ njĩrĩ manjĩrie ngũgeithie mũno. Okay. Nĩ ndĩrirwo nĩ client ũngĩ ngũgeithie. Anjĩrire niĩ ndiramenyaga nĩ mwakagĩra mũndũ wĩna mbeca ciake ndĩreciragia mwakagĩra o mũndũ ũtarĩ na mbeca ciake. By the way, ĩĩ. Ona hena mũndũ ũrega kũhũrĩra thimũ na ngĩmũhe namba yaku akĩnjĩra ena mbeca ciothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ meciragia atĩ twakagĩra o mũndũ ũrenda gũkombithio. Aca, ona nĩ twakagĩra mũndũ wĩna mbeca ciake. Ĩĩ, mũndũ ũngĩkorwo wĩna mbeca ciaku rĩ, na nĩ ũkwenda tũgwakĩre Na rĩ. ndũrenda kũgiana na mabundi. Ĩĩ, nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno. Ndaciamũkĩra. Ĩĩ, of course nĩ ngĩhetwo ngeithi nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ njĩrĩtwo ngũhe ngeithi nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Cia itiga cia ma customers aitũ. Mũiguaga makiuga ũhoro wakwa atĩa? Nĩ makenaga mũno mũno nĩwe. Ngurubu nene nĩ ĩkoragwo ĩkenete mũno. Ũngĩigua makĩhe ngeithi. Ona meciragia ũkoragwo Promito. Weciragia atĩ ndĩna kawabici kũu ũguo. Meciragia magũgũkora Promito atĩ wona moka. Ĩĩ. Atĩ nĩkuo megũgũkora. Mm. Manjĩrĩte ngũhe ngeithi mũno. Nĩ ndaciamũkĩra. Of course hamwe na andũ arĩa tũkĩrutaga nao wĩra. Mm. Rĩu nĩ wamenya ngiri andũ. Rĩu nĩ menyangĩte andũ maigana ũna. Ĩĩ. A engineer Macira. Macira. A Swahili. Ĩĩ. A Tasha. Rĩu nĩ wambia kũgweta. Ĩĩ. Ehe. Winnie. A Haruni, a Ĩĩ, a Sheila, Winnie, a a Kate. Sheila, Ĩĩ. a Catherine, A Liz. a Liz. Ĩĩ. Ma na ũkĩamũkĩre ngeithi ciao andũ arĩa tũrutaga Oh, that's nice. nao wĩra Mm. mũno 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 kũrĩa. Ngũkwĩraga ngũkũririkanagia tũririganĩtio nawe o Kũrĩa Kisii. Kũrĩa Kisii. Mm. Tũratwarĩte Edna athiĩ Tondũ akahurũkie na nĩ ĩĩ athiĩ akahurũkie Brother yake. Brother yake. Na nĩ ũkuona you know, andũ aingĩ mũno rĩngĩ Edna nĩ tũkoragwo nake gũkũ show-inĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa niĩ ndiĩkaga cia gĩthũngũ. Ĩĩ. Edna rĩu nĩwe wĩkaga cia gĩthũngũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũrathiĩte kũu. Na tũrathiĩ Kisii nĩ kũndũ kũraihu mũno. It was my first time to go there. Ah, okay. Na ndĩona Ndĩronire nĩ bũrũri mũthaka ndĩona nĩ mũno. bũrũri mũthaka mũno. Na ndinona wĩna difference nene mũno na bũrũri wa Gĩkũyũ. But culture nĩyo nĩra ya Kisii nĩ ĩrangenirie mũno nĩ tondũ andũ mathiaga makarĩa mathiko mbere. Ĩĩ. We ũkũrĩaga ũkainũka. Kũu kũrĩagwo rũcinĩ. We ũtekwenda ũhoro wa mathiko ũkainũka. Kũu kũrĩagwo rũcinĩ. Ĩĩ. Tondũ one, mwĩrĩ ũkoragwo ũrarĩte mũciĩ kũu nyũmba. Ĩĩ. Mũtigairĩ akoragwo ararĩte kũu. Nĩgetha wona arara kũu ĩkahana tarĩ o mũthenya wake wa mũico wa gũkoma. Ĩ mũciĩ gwake. Rĩu magagĩcoka makĩambĩrĩria ithe igongona rĩrekĩrwo kũu mũciĩ kana rĩ handũ rĩratwarwo kanitha-inĩ. Rĩtwarwo procession. Kana procession-inĩ handũ harĩa angĩ rĩratwara. Rĩu makamba makarĩa. Na nĩ ndĩa nene mũno. Nĩ ndĩa nene mũno rũcinĩ. Rĩu kwaya tondũ ithuĩ tũrakũrire mathiko ithuĩ tũrakũrire ciĩ ndĩe. Ĩĩ. Nĩ ndĩa nene mũno. Ĩĩ. Nderagwo nĩ Teddy. Teddy nĩ wakiri witũ. Ĩĩ. Nake aumĩte region oro ũyũ. Ĩrĩa rĩu nĩ mũndũ ũkĩũĩ maũndũ ma kũu mũno. Anjĩraga rĩu the following day ningĩ kũrĩ ona hwaĩ-inĩ ũcio kwĩna ndĩa ĩngĩ Na the rũciũ. following day Ĩĩ. kwĩna ndĩa ĩngĩ. Koguo nĩ kũrĩa. Ĩĩ. Teddy Teddy nĩ ũmũĩ. Nĩ ndĩmũĩ, Teddy nĩ wakiri. wakiri nĩ wakiri witũ nĩ part ya andũ arĩa anini tũrathiĩte gũkĩmũtwara gũtwara one of our colleague. Rĩu kũrĩa kũrĩagwo rũcinĩ. O kĩrĩa rĩ o every community nĩ ĩrĩ ceremony yayo ĩrĩa nene mũno. Every community nĩ ĩrĩ ceremony yayo ĩrĩa nene mũno. Ta rĩu rĩ the western communities tũraria ũhoro wa the Luyas, the Luos, the Kisiis, let's just call it the Western Region na Nyanza acio rĩ their biggest community nĩ mathiko. Mathiko nĩ ĩkoragwo events. Mathiko nĩ igongona inene mũno na ndũngĩrĩ kũmba kũmba kũmbanio oro ũguo atĩ ũrĩ atĩ Gũkũ twĩra tũguthũrũkagia mathiko gũkũ nĩ atungatĩri. Ndĩrakĩonire kũu na mbura ĩraura mũtungatĩri arahunjĩria mbura-inĩ. Akĩrĩ mũũru. Na andũ matingĩthiĩ. Na matingĩthiĩ. Andũ matingĩthiĩ. Ĩĩ. Ũrona kũraura ũguo andũ matingĩthiĩ. Ona abu ndĩrakenirio nĩ rĩrĩ mathiko mau nĩ inclusive. Yes. Atĩ ona angĩkorwo kagoni nĩ ekwendaga kwaria kaũndũ. Ĩĩ nĩ agwĩtwo. Nĩ etwo. Onake nĩ akwaria. Ĩĩ na arĩa mekũmũrehete. Mekũrũgamĩrĩra andũ othe Ĩĩ. ciana cia mũciĩ ũcio mũndũ ũrehirwo nĩ kĩ. Tribute ciothe igathomwo. Ĩĩ na he he activity he mbeca ihothagwo kũu tarĩ mũthako. Ĩĩ. Maũndũ macio mothe matingĩrĩkĩrĩra. Igongona rĩu nĩ inene mũno na nĩ wona andũ nĩ very committed matingĩaga gũka in big numbers. Kũu ũrona kwĩna andũ ta 2,000 kana 3,000 na no kũraura mbura andũ matingĩthiĩ. Gĩkũyũ rĩ igongona rĩrĩa ritũ inene mũno rĩ nĩ ũthoni. Nĩ ũthoni, yes. Ũthoni nĩ igongona inene mũno. Ĩĩ nĩ waracirie. Ngĩraciria ũ. Ndigakorwo njikara na mwanake haha. Gĩmee cia ngwaci. Twambe tũgwĩke induction. Kwĩra he mawĩra mangĩ ũngĩthigina ũtarĩ nguo. Rĩu wonete kuona cuba ĩkĩnyũrũka ũguo ĩgĩitũkĩrwo nĩ maĩ mbere ya kĩroko. Andũ mekuo kagoni. Gwĩta ta wa karitũ. Haha ndũngĩharĩra. Maũndũ mekuaria. Ngũkũheaga ũhoro wa rũracio. No tatarĩrie mwĩre nĩ ma ime nĩ cuma nĩ inyũrũkagia maĩ kĩroko nĩ ime. Maikarĩraga. Rĩu ũkũnjĩraga ũhoro wa kĩ? Wa rũracio. Ĩĩ. Gĩkũyũ. Ehe. Igongona Gĩkũyũ na the Mijikendas. The Mijikendas na subtribes ciao iria kenda, actually ikio ciĩtagwo Mijikenda. Anyway, acio nao igongona rĩa ũhiki nĩ igongona, ti kaũndũ gakũ gwĩ kũndũ kũrathiĩ kũrarwo, gwĩkwo what have you. Ona tiga nĩ ta rĩu ũguo Gĩkũyũ-inĩ nyonete ta tũrendaga kũthiĩ twambĩtie kũhũthia maũndũ macio rĩ, ĩrĩ ũkaigua kamũtaratara kau ta nĩ ũkuona Gĩkũyũ mũkwambĩrĩria na kũhanda ithĩgĩ, kuona mũciĩ, Kũmenya mũciĩ. Njohi ya njũrio, kũrĩ na kũracia kuo kwenye, kwĩna ngaka, maũndũ macio mothe. Kũguraria. Kũguraria nĩ igongona inene mũno na ndũngĩrĩ Ndũngĩrĩ, you can't ignore. Ĩĩ. Rĩu ngwageragia gũkwĩra atĩrĩ, na rĩu gwĩ community ingĩ nacio igongona rĩo inene mũno nĩ kũrua kwa anake. Ĩĩ, kwĩnao, ĩĩ. Ĩĩ, ta rĩu ta Maathai kũ-induct nginyagia ũhoro wĩgiĩ wa Moran, atuĩke a Moran, a Pokot, macio nĩmo nĩ magongona manene mũno na ndũngĩhũthia. Reke ngwĩre, you got to appreciate diversity. You are right, yes. Wone andũ na mĩkĩre ya maũndũ yao, no appreciate ũrĩa mekaga maũndũ matiganĩte na kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo. So anyway, tũgũkĩgweta gũkũ tondũ nĩ ũndũ wa ũguo wagweta atĩ nĩ ũronire maũndũ ngũrani. Yes. Ũkona nginya mũndũ arathikwo gwake mũrango-inĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ, kũrĩa rĩ ũngĩthika mũndũ like Kũngĩtuĩka he mũndũ ũkũingĩra kũu amenye kwarĩra mwene. Arahĩtũka mũtigairĩ. Era kwĩra coroka mũno. Eh, hau anga nĩ hatinangeria ni. Rĩu mũndũ rĩikaikũrũkio hau Aca kĩanda. by the ũthikagwo oro hau. Ndũngĩtwarwo even not even 20 meters. Ndũngĩtwarwo 20 meters. Kũu nĩ kũnene mũno. Kũu nĩ gũtĩo. Hau nja. Mũrango-inĩ. Ta rĩu nĩwona tuge mũrango waku rĩu haha. Imagine. Irima Hau kĩre, rĩenjwo haha. Arangĩrage. Ĩĩ, arangagĩre gũkũ no gwake. Ũyũ nĩ mũndũ witũ wa nyũmba, aragĩtwarwo kũnene nĩkĩ? Ona ingĩ nĩ kwanza nĩ makoragwo na designated places cioguo o hakuhĩ part of the compound ya mũciĩ, ndagatwarwo kũnene karĩ gũteo arateguo moragia. Ona he hakuhĩ na bedroom ya mũtumia ĩ nake haha. Ona ongorwo e nja. Aikarie mũciĩ. Rĩu ũgĩka ũndũ ũroretwo ũguo. Ithe wa maira arĩ o haha. Eh, we. Kau gati kega, niĩ kau ndingĩenda ni. Nĩ tũtwarara kũrĩa kĩandani. Hote kwĩhithahitha. Eh, mũtumia agathera. Kana mũthuri. Hena mũthuri ngĩraga kĩrĩ njaga ĩ. Mathiko ma mũtumia wake. Rĩu macakaya ũrĩa macakayaga rĩ, hwaĩ-inĩ rĩ, hwaĩ-inĩ kwĩna andũ arĩa magĩtigagwo. Na rĩu rĩ gwatigwo because of the scarcity ya kũrĩa andũ megũkoma rĩ, nĩ kũgaya, mũthuri nĩwe ũragaya, we ng'ania thiĩ ũkome na kũrĩa, we ng'ania thiĩ ũkome na kũrĩa, we ng'ania thiĩ ũkome na kũrĩa. Mũirĩtu wa wĩra waku akĩrwo ingĩra na gũkũ thĩinĩ, kũrĩa mũthuri akomaga. Ala? Ĩni, aya makiuria nĩkĩ? Makĩra gũkũ nĩ gwakwa. Hĩ? Ĩĩ, hwaĩ-inĩ mũthuri kĩore mwago. You know, men are not created like women. Aca. Mũtumia no ihindi mũno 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 angĩkarĩkia process ya kũmũni. No mũthuri ona mũthenya wa mathiko magĩthika Nĩahonaga mũrũ na ũcio, ihenya. angĩona mũndũ wa kũmũmĩrĩria, no egwĩka o kaũndũ. No ekũgagana. Ndangĩrara na maithori. Ndangĩrara maithori. Ũrĩa akĩhurũkire. Rĩu rĩ, ũrĩa arĩahurũkire, rĩu arĩa mamũragia atĩ, amũragia mũrenda njĩke atĩa? So nĩ kwĩna andũ magĩtĩka ũcio rĩu mũthenya ũrĩa athikire mũtumia wake, noguo ahikanirie. Same day. The same day hwaĩ-inĩ ndakwĩra akĩgaya, we ng'ania koma kũrĩa, ng'ania koma kũrĩa, we njoki ingĩra na gũkũ. Ũreciria njoki nĩ aregire? Aca. Akĩrwo ĩ. Akĩingĩra ni. Nake akĩingĩra. Na agĩtuĩka maitũ. Emenyera mĩako tu we. Wakora thĩ yagayanirwo. Kĩgwĩra weekend yũkaga gũtwara kũndũ ũguo ũkona maũndũ, ũkora maũndũ ũguo na gũkũ ũguo. Ĩni. Anyway, Mathiko nĩ marakĩrĩkĩririo wega. O wega. Na nĩ tũkwĩra Edina pole sana nĩ tondũ wa kũlose your brother and he was the only brother. Is the only brother. It is so painful. But twakiuma hau rĩ, nĩ tũkwenda ningĩ kwĩra congratulations Fresia. Twathire ũhiki wa Fresia Fresia nĩ nawe. twathire ũhiki wake Ĩĩ. na kairĩtu gake nĩ karahikire kũrĩa mwena wa Embu. Imagine. Twarĩ kuo. Ĩ wakari twetanĩte ĩ. Na ona ũtanamba gũkinya Embu rĩ, tondũ andũ aya nĩ makoretwo makĩwoku na Fresia rĩ, Ĩĩ. rĩu mũirĩtu wa Fresia rĩu nĩ arathire nja ya bũrũri. Rĩu mũirĩtu wa Fresia nja wa bũrũri. You can see how blessings, mũndũ ũrĩa wĩkaga wega ũrĩa irathimo cimũko akompanega. Na noguo tũikaraga tũkiugaga haha. Ĩĩ. Weka wega nĩwe No weika. weika. Kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo Nakĩo akagetha. kagetha. Rĩu mĩrango ya Fresia Ĩhingũkĩte ũguo. Mũirĩtu wake rĩu thaa ici ona maraikara na mũthuri wake na kũu nja. Magũikara na kũu nja. Ĩĩ. Na maũndũ ona na ona gakorwo matiraikara na kũu nja. Ĩĩ. Nĩ andũ aigana marenda kwao gwĩkwo ũhiki. Ĩĩ, nĩ andũ aingĩ mũno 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 Na mũno kwa mũno. Fresia nĩ arekirie ũhiki. Imagine. Na warĩ mũthaka mũno. Ũhiki warĩ Na mũthaka andũ magĩũka na andũ ũingĩ mũno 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 mũno. Ngai nĩ amũrĩhire Nĩarehetwo wega nĩ andũ wake. aingĩ mũno by the way ya gwitũ. Ona ndiriugaga nĩ popular ũguo. Nĩarehetwo nĩ andũ aingĩ Popular mũno we nĩ mũno mũndũ mũno. ũĩkaine ni. Ĩĩ, nĩarehetwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na Wakaritũ nake akĩkĩmwĩtanĩra Nĩamobilizĩte andũ kũmwĩtanĩra aingĩ mũno. mũno. Ĩĩ, Wakaritũ aigua ũhiki ndũkũhanĩka. Akarigwo nĩ atĩa. So mũndũ kairĩtu ka Fresia nĩ karagĩkirie ũhiki na tũkwenda kũmera congratulations we na mũthuri wake mena Joso wake, congratulations na Ngai akamarathime magĩthiĩ kwambĩrĩria mũciĩ. Kai kĩiko nĩ kĩega. Ĩĩ. Tũkiuga atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, hena mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ĩ mũtũtindaga mũgĩtũringĩrĩria tũhikanie kamwe, mũke tũcabe ithuothe. Ĩ mũndũ ũngĩ nawe ũramũcokeria, mũke tũcabe ithuothe, but marriage is beautiful. Ĩĩ. Tũtingiuga kĩhiko nĩ kĩũru tondũ tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ĩĩ. Na kĩhiko nĩ gĩthaka. Ona he ka memes ndona ka mũthuri mũkũrũ ĩ. Rĩrĩa gwatuĩkire atĩ no nginyagia rĩu ahurũke na ndagĩtarĩ mamwĩra atĩ no nginyagia ahurũke rĩ, mũtumia wake rĩu agĩũka hau ũguo ena kĩeha kĩingĩ mũno gũka kũmũria, gwĩ kaũndũ hihi ũngĩenda kuga ona kamwe? Mũtumia akiuga ĩ ndĩna kaũndũ. Mũthuri agĩkĩmwĩra ndĩna kaũndũ. Akĩmũria nĩ karĩkũ, akĩmwĩra ingĩkua rĩ, ndakua rĩ, ngwenda ũhikio nĩ Karanja. Karanja rĩu ũrĩa wamemerekagia. Ĩĩ. Ehe. Mũtumia wake akĩmũria, Karanja na nĩ thũ yaku? Thũ yaku nĩwe ũngĩenda we mũtumia waku? Mũthuri akiuga ĩĩ, ngwenda aigue ruo ta rũrĩa njiguĩte. Anyarirĩke. Rĩoke ateceke. Cio mũthuri akuire na ruo rũingĩ mũno. Anyway, nĩ ũrathire kuona nyũmba citũ? Ndĩrathire kuona nyũmba. Ndambire kuona, I like the idea of cottages. Cottages ci haha mwena wa Kiambu wa Gĩkambura. Mwena Kikuyu. Cottages njega mũno. Cottages njega. By the way, nĩ ũndũ wa andũ arĩa moragia kana nĩ twakaga nyũmba nginyagia cia biacara, ũcio rĩu nĩ mũndũ ũra utilize mũgũnda wake, tũmũthondekeire cabins icio, cottages icio. Nona kanyũmba kau ũguo kahana, ũgoka na family yaku, ũgoka ũkarara ho, kanyũmba kega mũno with that design, na no ithuĩ tũcorete by the way. Everything, kũmwĩkĩra everything nginyagia gũkĩmwakĩra na kũrĩkĩrĩria. Rĩu ũgoka hau ũkarĩha mbeca iria gũkũrĩhia, nĩ njũĩ nĩ akwambĩrĩria gwĩkĩra mathogora ma ũrĩa rĩrĩhaga. Tũgĩthiĩ hau ũngĩririkana harĩ mũikũrũ he hĩndĩ twathiĩte ho rĩrĩa last year, rĩrĩa ndonanagia indo iria twambĩrĩria gwaka. Hĩndĩ ĩyo gĩthi ndiarĩ ho. Oh. No nĩ ndonire wathiĩte Ai. hĩndĩ monagia mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ tũthiĩte last icio rĩu nĩ part ya indo iria cirambĩrĩirie last year. Harĩ hainamu mũno, no rĩu akautilize mũgũnda ũcio wake, akamũthondekera cabins. Rĩu ũngĩkorwo ũinũkĩte kuma ũke Nairobi rĩ, na nĩwona nĩ hakuhĩ mũno no haha. Proximity yayo tu nĩ Nĩ ya 30 Kikuyu 25 rĩ. minutes, 30. Ĩĩ, 25 minutes rĩ kuma CBD rĩ. Rĩu gũkoma hau na family yaku nĩ kanyũmba complete, ona ũrĩhĩte kana nĩ 10,000 kana nĩ 20 kana ũkĩrĩa mũrĩiguanĩra na mwene rĩ. Rĩu ũcio nĩ No mũndũ ũthiĩ kũ insist family, ti andũ othe a family. Uga na mwendwa waku, make it simple. Kanyũmba kau rĩ. Ĩĩ. O ũrĩa mũkĩrĩ nake O ũrĩa rĩ. mũrĩ nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Kanyũmba kau rĩ, ũgũkoma wega. Ĩĩ, kandi Ũhoreire wega. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wa utilizire. Rĩu ĩyo nĩ ya convert an idle land. Yambĩrĩria kũmũ yagĩa na revenue generation. Ĩikarĩte hau. To nginyagia wake hingo ciothe atĩ apartments. No wake kĩndũ ta kĩu. Ĩĩ. Ta reke ngwĩkĩrie mathabu mahũthũ mũno ma nyũmba ta icio. Nĩ tũtue tondũ tũnyũmba tũu nĩ ndĩrona harĩa tũrĩ na nĩ wona nĩ bara-inĩ Nĩ bara-inĩ, ĩĩ, rami-inĩ. No, nĩ rami-inĩ proximity is very nice rĩ. Nĩ tũtue nĩ warĩha ciringi ngiri 20 na nĩ wona nĩ wathi. It's worth it. Nĩ wathi, in fact ona ũrĩhĩtio 20 ona ĩrĩ ũthi nĩ wathi eh. 20,000 ũrĩhĩtio hau ũtuĩke nĩ wakoma rĩ, rĩu ndĩrenda gwĩkĩra mathabu ma mwene. Twasiumu ona ndarĩ na wĩra kamwe tu, tũtigatare ona igĩrĩ, tũtare oro kamwe tu. Twasiumu ge ekuona wĩra thikũ 15 ĩrĩa twĩtaga half occupancy ya only 15 days. Mweri-inĩ ũmwe. Mweri-inĩ ũmwe. Rĩu ũkuoya 15 days multiply na ngiri 20. Nĩ mbeca cigana Icio icio? nĩ cigana Tosh? Ngiri 20 times 15. Ngiri magana matatũ. Icio nĩ ngiri magana matatũ. Okay. Rĩu mbeca iria mũndũ ũcio arathũkũma rĩ, ciĩ ngiri magana matatũ rĩ, arathũkũma kanyũmba gaka? Gaka kamwe. Ya ituothe tũgĩkorwo twĩ o kamwe nĩ karathũkũma matatũ. Rĩu ona ũtaraga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ wĩ mũgũnda na rĩngĩ gwake nĩ very ideal, no ake nyũmba ta icio, na andũ no ende, ta rĩu andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda kũrĩa Nanyuki. Kwendagwo andũ arĩa ino ũthiĩ ũkahurũkĩre. Na no kũmaketi ũkũmaketi wĩre mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũhurũkĩra na kũu. By the way, ona andũ rĩu marenda kũndũ gũtarĩ andũ. Kũndũ gũtarĩ andũ. Ona kana andũ magũrĩte mĩgũnda ta kũrĩa nginyagia Juja kwa AMG na kwa Optiven. Yes. Ũragia ĩkĩa gĩkĩ ndagũrire nĩ atĩa Ingĩka atĩa ũngĩka nakĩo? Ũyũ, this is a good example Ya ya gwĩka mũndũ cottage. utilizĩtie ũguo. Rĩu ona wa market nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩngĩ maroka gũkũ bũrũri-inĩ kana ona nginyagia andũ arĩa marenda gũthiĩ kwĩhurũkĩra ta ũguo kũgwetaga rĩ. Kanyũmba kamwe ũrathũkũma nako ciringi ngiri magana Magana matatũ. Nĩ kau gakĩrĩte rĩmwe na nginyagia apartment. Ona akĩrĩte apartments. Tondũ rĩmwe apartment ĩrĩa ũkũrĩhaga mweri ciringi 15 rĩ, one bedroom rĩ. One bedroom ngiri 15 ĩmwe rĩ, wĩyũrie nĩ cigana ũkũbatara gwaka nĩgetha icio ciũke. Nĩ nyingĩ mũno. Ũringithanĩtie rĩu na ta icio. Na investment, you are right. Ĩĩ. And ũyũ nĩ mũndũ rĩu wakĩte tũnyũmba twega na tũrambĩrĩirie just the other day. Rĩu ũcio nĩ ambĩrĩria. Ũgĩcoke ũkĩ-imagine atĩrĩrĩ, ona mbeca imwe aratũrĩha rĩ, rĩu arĩrutaga. Arĩrutaga hau ũguo. Ona tiga rĩrĩ, ona ti tuge ũkĩmũhe mbeca nyingĩ, tuge atĩrĩrĩ, ona twamũhe mbeca nyingĩ mũno, tukiuge o kamwe gakĩmũheage 150. Ĩĩ. Twĩ tũtatũ rĩ, tũmũhe magana mau. Matano. Half a million nĩ mbeca nini? Akĩrĩ mũcara wa mũmbunge. Ĩni, half a million. Akĩrĩ mũcara wa Icio nĩ mũmbunge. mbeca nyingĩ mũno, mũno, Ũhoreirie mũno. ũguo. There is a lot. Kũrĩ andũ meciragia atĩ no nginyagia, tũtiugaga atĩ no nginyagia wake o mũciĩ waku, tondũ ona no ũkorwo we nĩ wakire. No wake nginyagia nyũmba ĩrĩa ĩkũheaga value, rĩngĩ nĩ ya gũkomborithia, kana rĩngĩ nĩ cottages ta icio. Na mũndũ arũthĩrĩrie kũrĩa guothe agũrire. Auge tũthiĩ tũmwacecere. Wona wahingũra construction account tũthiĩ twacecere. Tũkwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, nĩkĩ Ũngĩkona, kĩngĩingĩrana. ĩĩ. Tondũ demand nayo nginyagia ya accommodation is way high. Ona if, ona in fact in the country thikũ ici Airbnb nĩcio Airbnb Nĩcio nĩ biacara ĩ igũrũ mũno. Na hau nĩwona ũrĩa wĩ bara-inĩ. Ta rĩu nĩwona hau hake wĩ bara-inĩ literally. Rami nĩ we ĩno ũraingĩra gwake ũguo kĩhingo. So nĩ part ya mawĩra marĩa nĩ imwe cia iria rĩu tũraharĩrĩria kũhe gwĩka handover. Handover, yes. Ĩĩ. Rĩu hau ũguo Kikuyu rĩ, tũtiagĩte project we kadhaa tũrakanga area ĩyo. Ona hau mbere ndikĩũĩ kana nĩ mũrakinyire rĩ, he mũndũ ũngĩ nake tũrahandĩra over 3 bedroom yake. Hena ndĩronire kabangaro kega gathondeketwo wega. Nginya mũgeka landscaping. Na ndĩratigire nginya gagĩthondekwo gagekĩrwo ciĩtagwo atĩ ici, tira tairo. Cabros. Cabros, yes. Na gathondekwo wega na gekwo landscaping yo. Kamũciĩ kega mũno. Nĩ ũndũ mũndũ ũcio rĩu akĩrĩkĩrĩria rĩu nĩ ũrĩa twaugaga atĩrĩrĩ, tũtirenda gwakaga Nyũmba. nyũmba, Tũrenda tũrenda gwaka gwaka mĩciĩ. mũciĩ. Rĩu ũcio agoka aingĩre, just na ambĩrĩrie mũtũrĩre wake. Tondũ rĩu the landscaping is there, the accessories they are there. To nyũmba twagwakĩra. Tondũ rĩmwe rĩ, nyũmba no njega, no nĩ ũrĩbatara tũũndũ tũngĩ, nĩ ũkwenda kamũciĩ gagĩkorwo ge gathaka. Na ũcio tũmũrĩkĩirie ũguo. Reke ngĩkwĩre, niĩ ndimũĩ. We ndũrĩ watũngana nake. Aca, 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 aca. No mũndũ aiguire akĩhũra gwitũ thimũ, akĩhingũra construction account, makĩtarana, arĩ na drones ciake, kana hihi tũkĩmũcorera, whichever the case. Tũkĩambĩrĩria wĩra rĩu nĩ yarĩkĩrĩra nĩ ĩmwe ya iria nĩ ũkũririkana rĩrĩa tũrathiũrũrũkaga tũkĩonanagia site iria Hĩndĩ twambĩrĩria. Wambĩrĩirie wonanirie ciarĩ site 40 something. Ĩĩ, tauga ici nĩ site iria tũrambĩrĩirie in the last around, tauga hĩndĩ tũraciambĩrĩria in the last 45 days. Rĩu nĩcio ici rĩu tũrambĩrĩria kũ hand over. Acio nĩ a last year tũrambĩrĩria kũ hand over. Ũguo mũndũ ndakahũthĩrĩrie, tondũ ta rĩu ũguo mũndũ tambĩrĩirie gwaka mwaka ũcio last year rĩ, ũgĩũka mwaka ũyũ nĩ ũgũkora ningĩ mwaka mathogora Nĩ mathiĩ igũrũ. Nĩ mongererekera. So no tũgũkĩenda gũkĩra congratulations kũrĩ arĩa othe mũkũreceive mĩciĩ yanyu na arĩa mũreceivĩte. By the way, nĩ gũkĩrĩ aingĩ mũno makĩreceivĩte. Rĩu nĩ tũthiangĩte na nĩ tũhandĩte mwaka ũyũ peke yake nĩ tũhandĩte over manyũmba. Tũthiangĩte mũno maita maingĩ. Kũrĩ arĩa othe mũreceivĩte manyũmba manyu, congratulations, na arĩa tũraharĩrĩria kũhandĩra over, ona inyuĩ tũkwenda kũmwĩra congratulations. Na arĩa tũrathiĩ ground Na breaking. Arĩa tũrathiĩ ground breaking, onacio tũkwenda kũmwĩra congratulations mũno makĩria. Na inyuĩ mũrahingũria construction account, congratulations. Rĩu ngũrehere good news. Good news nĩ atĩ nĩ tũra twĩna offer ya Easter. Nĩ twakinya rĩngĩ Easter. By the way, ũmũthĩ nĩ kiuma Sunday ya makĩndũ. Rĩu Jesu ndarakĩingĩra kũrĩa Jerusalemu. Akanogorwo. Yetereirwo kũu ũguo. Na by the way, he watũma ndirikane rĩrĩ na nĩaraheaga karũgano kega mũno ga kanitha. Tagwo ndĩmwĩtaga Shiku. Shiku nĩ one of our shareholders kũrĩa kwa Promito. Shiku anjĩrire, anjĩrire ndwĩre Ngũgĩ ma ndwĩre Ngũgĩ oyage thimũ yakwa. Ndĩramwĩra Ngũgĩ arĩ nĩ busy mũno. Rĩu anjĩra atĩrĩ, ndĩramwĩra ta njĩkĩrĩra video nyone no nani no tũkĩaragia nake. He rĩrĩa ndĩronire mbica ndĩramwĩra Ngũgĩ nĩ ũndũ atamenyete. Angĩmenya mbica ĩno Nĩangĩoete. Areka nginya show. Etagwo Shiku. Shiku tamũgeithie harĩa akoragwo UK. Au Shiku, nĩ tũkwenda kũgeithia mũno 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 makĩria. Na ti kũnana, by the way, rĩmwe mũtũrĩre nĩ ũkoragwo wĩ very busy. Na ndũrakĩonete mbica. Na rĩmwe ũgakorwo twĩ busy, twĩ very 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 busy. So nĩ tũkwenda kũgeithia mũno mũno, na nĩ njũĩ na kwĩna angĩ aingĩ mũno mageragia kũnginyĩra na kĩ na kĩ ũguo. Nĩ njĩraga mũndũ ũngĩenda kũnyita, hũrĩra ũtukũ thaa 4 cia ũtukũ. Rĩrĩa ũroguo ũngĩnyita, lakini during the day ndĩkĩrĩ busy. Na no wega. No wega tondũ no mawĩra. Ningĩ nĩ nyonaga nĩ ũcokagia messages. Nĩ ngeragia harĩa ngũhota. You can imagine mafansi marĩa mothe ndĩnamo na nĩ marenda kũni access nĩ aingĩ Nĩ mũno aingĩ mũno mũno. Mũno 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 mũno. Na no na ndĩrakĩenda gũkena onaniĩ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Shiku, ngeithi ciaku nĩ ciakinya. Thank you Shiku, nimefurahi sana. Ngũkwĩraga atĩ nĩ ũndũ wa gweta kiumia kĩa makĩndũ, ndaririkana he kaũndũ aranjĩraga ga kanitha kega mũno na ũhoro wĩgiĩ wa wĩtĩkio nĩ andũ arĩa akatoliki arĩa arũmu arikĩru mũno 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 arikĩru mũno. Kwĩ hĩndĩ anjĩrire rĩmwe ndĩmũhe mahoya he igongona rĩkagwo thĩinĩ wa kanitha wa Catholic rĩa kũhoera arĩa akuũ, kũmahoera nĩgetha maume Mitha. purgatory, nĩgetha matuĩke maringio kũu kũngĩ angĩkorwo he kaũndũ atĩ kaũndũ wĩtĩkio-inĩ waku warĩ na gatithio kanini kana kaũndũ. He hĩndĩ anjĩrire ndĩmũthomere marĩtwa mothe, ngĩmũheria Mr. Wairegi, ngĩmũheria my auntie, ngĩmũheria my grandmother, ngĩmũheria my mother, By the way, my twĩragwo grandfather. ona the teaching yugaga atĩrĩrĩ, kũhoera andũ acio matangĩhota kwĩhoera rĩ, you attract God blessings. Oh, okay. Na ĩkorwo ndũrĩ mũgatoliki, tũtirakwĩrwo mahoere tondũ mũtikambie gũikia mahiga. We Ũyũ nĩ wĩtĩkio mwanya. Ũyũ nĩ wĩtĩkio ũtarĩ waku. So na nĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũkĩhoera the departed souls. So rĩu mũndũ nĩ tarĩu thaa ici we no uge nĩ ũrĩhoyagĩra cũcũ wanyu, your mother na kĩ, tondũ ingĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkua e mũthingu 100%. Na torĩa Bibilia yugĩte atĩ gũtirĩ gaturumo ga T kana ka B gakaingĩra. Rĩu we tondũ no wĩna muoyo rĩ, we nowe ũngĩhota gũthaithanĩra mũndũ ũrĩkũ Ũcio. Ũrĩa rĩu akĩgĩa na opportunity ya gũkĩmũhoera, mwathani agĩkorwo hena mahĩtia gwĩkire, mwathani ũmũrekere, na tondũ we wamũhoera rĩ, ũkohorerwo maũndũ. Ko ũtahoyaga we? Nĩ hĩndĩ ndĩrarutwo ũhoro ũcio nĩ Shiko. Ah, nĩkĩo maũndũ manyitanĩte. Ambia rĩu kũhoya, ambia kũhoya ũguo. Nĩ cikũra ndaraga ũhoro ũcio Ĩĩ. mũno. Ĩĩ. Ũcio no wĩtĩkio. Anjĩraga doctrine. Ĩĩ. Nĩ doctrine. Ona Na arĩa makĩũĩ mũno rĩ, no Ĩĩ. Ona matarangĩrie. ũngĩrora November 1 and ũngĩrora thĩinĩ wa November nĩ tũkoragwo na very very all saints days. Ĩĩ. Na hena mũthenya tũkoragwo tũbangĩte mũthenya wa kũhoera all departed Ĩyo souls. nĩ menyaga ũguo tondũ wa rĩrĩ, Ĩĩ. nona niĩ thomaga kanitha kũrĩa All Saints Cathedral. Ĩĩ. Na nĩ ĩtanĩtio na ũguo. Ĩĩ. Ndĩtagwo St Paul's, ndĩtagwo St Peters, ndĩtagwo St James, ĩretagwo All Saints. Saints, yes. Na ĩtanĩtio na mũthenya ũcio wa kũririkana atĩ andũ arĩa othe athingu mahurũkĩte. Ĩĩ. So- Nĩ November 1st. Ĩĩ. Arĩa moĩ no matarangĩrie arĩa angĩ no Ĩĩ, no mandĩkange matarĩrie haha ũguo. ũguo. Ĩĩ. Mũndũ ũĩ ũhoro ũcio wa wĩtĩkio ũcio, tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno mangĩenda gũtuĩka atĩ nĩ mekũhoera arĩa angĩ mathiĩte. You are right. Ngũkwĩraga atĩ twĩna offer rĩu, nĩ twakinya hĩndĩ ya Easter na twĩna offer, na offer ĩrĩa twĩnayo nĩ ya nĩ ĩrĩa twĩkagĩra thĩinĩ wa Easter. First nĩ ya mũndũ ũkũhingũra account, na two nĩ ya mũndũ ũkũ deposit a million, kana nĩ rũni rwaku ũrarĩha, okay, kana nĩ rũni ũrarĩha, kana nĩ savings Ũreka. ũreka, wekĩra million na ithuĩ tũgakuongerera ciringi 100,000 na wona wahingũra account in the same way. So nĩ ngũkenda gũkĩra eroreri aitũ othe na arĩa matahingũrĩte account, ihinda nĩ rĩakinya. Wahingũra construction account, Yes. ũcoke wĩke atĩa? Wona wahingũra construction account, wĩkĩre deposit ya 100,000, we nĩ ũkũgĩa mbeca nawe ũrarĩha Nawe wahingũrĩte. Ĩĩ, na nĩ ũrarĩha rũni. Nĩ ũrarĩha rũni kana nĩ top up ũreka, wekĩra 1,000,000 Ũkaheo we also ngiri igana give you, rĩmwe. 100,000. Oh, that's nice. Ĩĩ. Ĩyo nĩ ofa njega mũno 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 makĩria. Ĩĩ. Na arĩa mana mĩcama, nĩ ndakwĩrire he mũndũ wehereirio ta ngiri ta 500, na ũrĩa ũngĩ akĩehererio ta mirioni. Now imagine what that means. Ĩĩ. Kambuni ĩtuĩkĩte nĩ yakũhe like a million. No kũmwe encourage atĩrĩrĩ, we are in this journey all together, Yes. nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ĩĩ. Tũtikĩrĩgĩte na nĩ wega namba no ĩrĩa tu ya kũhũthĩra mũtaratara ũcio 0729506506. Hingũra construction account rĩu, kwĩ andũ metagĩra tũheane offer. Ĩgathira rĩ? Rĩu ndĩgũgĩthiĩ April. April. April yothe. April yothe. Wahingũra construction account, wekĩra 100,000, twakũhe 100,000. Wa deposit a million, twakũnengera 100,000. So take advantage of the season, 0729506506, na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. So nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ aingĩ mũno, ningĩ rĩrĩa twĩrĩgagwo na Wakaritũ gũthiĩ kuona Wairimũ, Ĩĩ. Andũ nĩ matikire kuona na na aingĩ mũno magĩ sympathize na Wachira for the situation that he was going through. So nĩ tũkwenda kũmacokeria ngatho for the support ĩrĩa makoretwo magĩtũnengera. Wairimũ arĩa kũrĩa thibitarĩ. Wairimũ arĩa kũrĩa thibitarĩ, ona no ngwenda kũrecokia ngatho kũrĩ eroreri aitũ, customers othe a Promito na andũ a wendi mwega arĩa manyitanagĩra na ithuĩ, especially nĩ ũndũ wa ũguo makoretwo mahete support. Na rũgano rwa Wachira, mũndũ ũtaũronire no athiĩ aigue karũgano gake ka ngari na ũrĩa tũtarangĩirie, nĩgetha ũigue mathĩna marĩa mũndũ ũgwĩtwo Wachira akoretwo agereire, no nĩ tũrakĩhopu nĩ gũkwagĩra. But other than that, mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ arĩa kũrĩa thibitarĩ na no aragĩthondekwo, na kũu arĩ nĩkuo kwagĩrĩire. Kũu nĩkuo the best Tondũ ũngĩmũtwara. Tondũ rĩu nĩ hĩndĩ arathiĩ agĩthondekwo. Na njokie ngatho mũno nĩ tondũ andũ arĩa othe makoretwo magĩtũma kanyamũ kao kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wachira gũ support, tondũ mũrigo ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ mũno wa thibitarĩ. Wachira nĩ ũraiguire rĩu ona harĩa aragĩthũkũmagĩra nĩyo ngari ĩyo ĩthiĩte, macaria wao na mũndũ ũgwĩtwo Eric, anake acio mũramonire nĩ anini, matirĩ na hinya menaguo. Ningĩ ona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩharĩirie mũrimũ. Ĩĩ, na mũrimũ rĩ, gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩkoragwo akĩharĩirie orona hanini atĩ nĩ agũteithĩka, atĩ ndĩ handũ njigĩte mbeca cia mũrimũ. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno. Paybill no ĩrakwo, no ĩrekĩrwo, na namba ya Wachira no ĩrekĩrwo haha screen-inĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũ support family ĩno, na family ĩno ĩkĩrathimo kĩayo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Wakaritũ na mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ, tafadhali ũigue wĩ free gwĩka ũguo. Heana kanyamũ kanini, mbeca icio ciothe irathiĩ towards bill ya mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ ũrĩa ũkoretwo arĩ kũrĩa Kenyatta Referral area ya university, nĩkuo akoretwo, Kenyatta University Referral nĩkuo akoretwo, na akoretwo agĩthondekwo, akomire kuma December thibitarĩ. Rĩu imagine rĩu twĩ mweri-inĩ wa gatatũ nĩ wathira. Nĩ wathira wa gatatũ, na akomire kuma December, so it's quite a lot. Na nĩ njũĩ even the mental torture nĩ wĩna mũrwaru every day, ũgokĩra ũkaririkanaga ndĩna mũrwaru thibitarĩ every day, ũkamba ũkaroka thibitarĩ gũthiĩ kũmuona arairie atĩa, you know, all that things. Ti kaũndũ kahũthũ mũno, na mũno makĩria still mahoya manyu, ũrĩa ũngĩhota kũheana mahoya make. Angĩkorwo ũkĩhoya, ũgĩka mahoya maku, no ũririkane Wairimũ, please wĩtĩkĩre kũririkana. O hau ndũgwetera hau, na nĩ tũgũcoka he Wairimũ na rĩngĩ rĩ, ndirikane gũcokeria ngatho andũ arĩa othe manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Mary. Na Mary nĩ akoretwo agĩthondekwo thũ. Kiumia gĩkĩ nĩ arahũrĩire. Mwĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmũgia mũno, tondũ nĩ ũkũmenya thĩna wa kidney rĩ, ũtũmaga immune system ĩthiĩ thĩ ĩcoke mũno thĩ. Mũno mũno. Mũndũ ũtamenyire tũraria ũhoro wa Mary ũrĩkũ, Mary nĩ mũirĩtu ũrĩa twokire tũgĩ celebrate hĩndĩ ya kidney, na tũkoretwo tũthiĩte nake karũgendo, na amwe anyu mamũheire mbeca, na nĩ ngwenda kũhoya ona arĩa mũtamũhete mbeca, please mwĩtĩkĩre kũririkana Mary na namba yake onayo haha nĩ njũĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo nĩ Tosh, angĩkorwo ndwahotire gũtũma kana hihi nĩ wariganĩirwo, nĩ tondũ rĩmwe mũndũ nĩ onaga kaũndũ kau, "Eh, na nĩ ngũtũma." Tabarĩra yarĩkĩrĩra rĩ, ũkariganĩrwo, ũgatharũka, ũkariganĩrwo atĩ nĩ ũkugĩte. Please, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Mary, ũmũririkane. Kiumia gĩkĩ ndakoretwo mwĩrĩ wake wĩ mwega mũno. By the way, nĩ akoretwo agĩthũkio nĩ mwĩrĩ mũno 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 mũno, rĩmwe immune system na what have you. Na rĩu nĩ wamenya agĩte gũthiĩ India tondũ mbeca itirĩ iraigana ciake. Yeah, right. Ndarĩ araigania mbeca. Na you can imagine, kaũndũ kamwe ndirikanaga ga karũgano kau gothe atwĩrire nĩ atĩ ena mĩaka 8 kuma rĩrĩa athire kahinda kanini. Nĩ ũrĩa tũtĩkaga tũmaũndũ tũmwe for granted. Yeah, nĩguo nĩ ũhoro wa For ma. 8 good years mũirĩtu ũcio ndarĩ athiĩ kahinda kanini. For 8 good years, 8 good Imagine years. Arabatara mirioni 14 athiĩ aresto. Nĩ ningĩheo mirioni 14, ndĩna maũndũ ingĩka ona ndingĩtwara health. We ndũngĩtwara ona to gũtirĩ handũ haragũtura. Andũ hatirĩ handũ harandura. Ũreciria maũndũ maingĩ mũno ũngĩka, tũnyũmba twa gũkomborithia, what have you, Airbnb, Airbnb icio cottages. Na kĩ. Na tũngĩte atĩrĩrĩ, kana ũkũmũhe 2,000 kana nĩ 1,500, ũcoke ugithanie maita uge ũrenda kũrũgamĩrĩra andũ aigana. Nĩ ta ihoya rĩa kwĩra Mwathani, ndũkanareke ĩkorwo nĩ niĩ ndĩrahũthĩrwo, atĩ nĩ niĩ Hĩndĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ. Nĩ ũndũ wa mũrimũ. So arĩa mwahũthire, Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, na ngwĩtĩkia nĩonire ciĩko cianyu iria mwĩkire thiri-inĩ ona gũtarĩ mũndũ mũkwarĩria. Arĩa mũtahotete gwĩka ũguo, please, it is time to do so. Namba ĩyo no ĩkĩrĩtwo harĩa. Ona no tũkwenda kũmacokeria ngatho nĩ tondũ hĩndĩ tuokĩte haha niĩ nawe na tũkaria ũhoro wĩgiĩ Wanja Mwaũra. Wanja Mwaũra, na rĩu nĩ mũhonu. Rĩu Wanja nĩ awokagi. Rĩu Wanja nĩ mũhonu. Ĩĩ, Wanja na tũkĩheo haha mbeca mũno, na Wanja agĩthondekerwo kũrĩa Israel. Ona he mũndũ ũmwe twaririe nake akĩnjũria, "Ai, icio nerves ciĩ gũkuhĩ ciakua." Ĩĩ, hena mũndũ ingĩte, by the way, akona ta atangĩũkĩra. Tatangĩũkĩra. Rĩu Wanja arakĩra taũni. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Andũ no makwandĩkĩre gũthira, no Ngai akwandĩkĩre kũhotana. Ĩĩ, na nĩ mũhonu na nĩ arahota kũwalk na ageka tũmaũndũ twake. We thank God. Participation ĩrĩa yekirwo, you never know that small contribution, what Nĩyo it yatũmire, means. Ĩĩ, na nĩ Wanja wĩra ũrĩa nginyagia naruta, nginyagia wa kũrehabilitate andũ amwe mathomaga nao, akageria kũmahe a new lease of life na njĩra hũthũ. So ngũkĩendaga kũgweta ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngatho. Ndiendaga kũriganĩrwo, tũtiga take for granted ũhoro wĩgiĩ wa Mary. No tũgũcoke tũkĩririkane Wairimũ arĩ thibitarĩ. Thibitarĩ. Na no tũrathiĩ tũkĩ-encourageaga andũ ao mathiĩ na mbere na kũmuona. Ona rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karitũ nĩ akũmuona. Karitũ, ĩĩ, Karitũ nĩ etĩkĩrĩte gũthiĩ kũmuona. Karitũ nĩ akũmuona, nĩgetha onao makĩarangie na makĩgĩe na ihinda. Ona baratha nĩ kwenda ĩcere rĩmwe, na andũ maroria kaĩ baratha. Baratha ĩrĩa okuo, niĩ nani tũtirĩgaine na Kamũigua for quite some time, tũtirĩgaine nake. Ngwĩciria nĩ maũndũ maya mokire ma Wairimũ na kĩ ũguo, nĩ Ngai nĩ maũndũ maingĩ mũno manyitanire. Tũrarĩ na Karĩithi. Tũrarĩ na Karĩithi akĩnjĩtia mbeca cia mweri ũyũ cia irio. Ndamũria ihana atĩa, arakĩndarĩra, aranjĩra na gũtirĩ mũndũ ũtokaga. Master gũtirĩ hĩndĩ atarĩaga, Njũkĩ gũtirĩ hĩndĩ atarĩaga. Anjĩra Kamũigua kwanza rĩu ararĩa na agaikara hau atĩ kwĩna heho nĩ kũraura. Na nĩ wega mũno. Ĩĩ, ndangiuma ho anja, gũtirĩ mũndũ ũtararĩa every day. Tũrarĩ na ũguo nĩ ngiuma kĩrĩega na Simba nĩ tũkĩarangagia, tũtiakĩonania na Simba kũrĩa, na Simba no tũrakĩarangia, twacemanirie kũrĩa Ũhiki-inĩ wa Freshia. Wa Freshia, nake nĩ okĩte na othe nĩ ega. Baratha nĩ megũka next week. Next week nĩ tũbatiĩ twethe Next baratha week nĩ tũgũthiĩ gũcerera nĩgetha tũkĩone maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ũgĩrore baratha ũrĩa ĩkĩhana, kĩonekana Kamũigua nĩ enjire nderu. Nake mũndũ ũgwĩtwo Karitũ agĩingĩre gũkũ thibitarĩ Ĩĩ. athiĩ one mwarĩ wa nyina. That's for sure. Ah, tondũ andũ maciaranĩirwo nĩ maciaranĩirwo na rĩu andũ matitũraga makuĩte ma grudges maingĩ na kĩ na kĩ ũguo. And maũndũ mothe nĩ mekwa. Twaugire mũndũ ũrĩa wahĩtĩirio nĩ wa Karitũ. Ĩĩ. Nawe nĩ nginyagia nĩ magĩire Na title, thayũ. ĩĩ, rĩu thitima Na title ĩhakuhĩ nĩ gũka kwa yonekire. Karitũ. Na thitima rĩu nĩ hĩndĩ ĩra-apply Ĩĩ. nĩgetha yũke kũrĩa kwa Karitũ. We ũkuanĩtie wake. Tiga maũndũ, tiga na maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ. So thank you, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Namba no yo 0729506506 nĩgetha ũhingũre construction account. Wahingũra construction account, wa deposit 100, ũgakuongera 100. Angĩkorwo nĩ warĩha loan repayment, wekĩra 1,000,000 twakuongerera 100,000. 100,000. Na tũmũicĩre njega kiumia kĩega, especially hĩndĩ ĩno kiumia ũmũthĩ nĩ kĩama kĩndũ rĩu next week tũragĩthiĩ Easter Na mũndũ holidays. ũtarĩ ũranyita allotment, kũrĩ o andũ anini ona rĩu matarĩ maranyita allotment, na tũraugire mũndũ akamba akarora email-inĩ yake, tondũ kũrĩ mũndũ ũrauga ndirĩ ndĩramĩnyita no ndũrarora Email-inĩ yaku. Na ndĩnatũmwo rĩu ndoiga yatũmirwo tene, ũcoke na harĩa thutha kuma January 22nd So 23rd please try. ũrũthĩrĩrie nĩgetha angĩkorwo ndũnyitĩte allotment yaku ũnyite allotment, nĩgetha ũtũmĩrwo kindly. Thank you. Tũthiĩ tũgakĩone kũrĩa thibitarĩ. That's for sure. Asante. Thank you. Ha marĩtwa njĩtagwo Amos Njũgĩ wa Cira na nĩ niĩ chairman wa ngurubu ĩno twĩtaga Air Kenya Housing Cooperative Society. Tuokire na project ĩno and our aim warĩ o kĩndũ kĩmwe wa gwaka kĩndũ twĩtaga the Irish Village. Ũngĩrorera gũkũ no wone kũrĩ na nyũmba 10 already njake. Project ĩno twambĩrĩirie na hau kabere, no ũhoro wa gwaka tũrambĩrĩirie 2023. Koguo rĩ, rĩrĩa twendaga gwaka rĩ, nĩ twathiũrũrũkangire Kenya tũkĩũrangia, tũgĩkaga our due diligence kũmenya nũ ũngĩtwakĩra na twakĩre na standard ĩrĩa tũrenda. O kũu tũgĩthiũrũrũka nĩ tuonire andũ mareĩta Promito. Promito nĩ twaririe nao, tũkĩmeta, tũkĩmeka interview na tũkĩmathikĩrĩria na nĩ twaiguithanĩirie nĩ mekwambĩrĩria gũtwakĩra. No ũrĩa ingĩkwĩra we wĩ mũthikĩrĩria na nĩ ũrathikĩrĩria ũguo, na nĩ njũĩ andũ arĩa aingĩ tũkoretwo na kũu nja, thĩna ũrĩa mũingĩ mũno tũkoretwo naguo nĩ wa kũgĩa na mũndũ ũngĩhota gũ trust, ũmũnengere mbeca na ũmwĩre gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda na ahote kũ deliver kĩrĩa ũkwendaga. Koguo rĩ, ũmũthĩ ndĩ haha gũ testify kĩndũ kĩmwe tu, atĩ Promito nĩ marahingia ũrĩa mareranĩra, nĩ tondũ nĩ matwĩrire rĩrĩa twacemanirie nao, nĩ matwĩrire nĩ megũtwakĩra nyũmba na ithuĩ tũkĩmetĩkia na tũkĩmahe mbeca na tũkĩrana rĩu nĩ tũtwarane rũgendo rũu. Ũmũthĩ kũrĩ andũ ma receive nyũmba na twa receive nyũmba 10 na ĩmwe ĩrĩ yakwa. Kũrĩ nao megũtũmanĩte, kũrĩ na arĩa ta me Canada, America, nĩ megũtũmĩte andũ ao ũmũthĩ tondũ matinahota gwĩkinyia. No nĩ megũtũmĩte andũ ao ũmũthĩ nĩgetha moke mamareceive nyũmba. Na kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ o moka nĩ mahũrĩra andũ ao thimũ na maria nao na mamera nyũmba nĩ njega na nyũmba ciakĩtwo na standard ĩrĩa twaiguanĩire na Promito. Koguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũngĩkorwo mũrĩ na kũu nja rĩ, na mwĩ ngurubu rĩ, na no mwende gwĩka ũndũ kana ona we wĩ wiki na no wende gwĩka ũndũ rĩ, rũmĩrĩra andũ aya a Promito. Nĩ marahingia irĩko. Na kĩndũ kĩrĩa kĩega kĩao nĩ atĩrĩrĩ, ũrarĩha 30%, magakũhe loan rwa 70%, magagwakĩra na ũkarĩha loan rũu na mĩaka 7. No kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ atĩ nĩ marahingia irĩko. Na rĩu ta rĩu ithuĩ tũrĩ ngurubu na tũrĩ hakuhĩ andũ 200. Koguo rĩ, angĩkorwo andũ 200 nĩ maretĩkia rĩ, onawe we wĩ wika rĩ, ĩtĩkia. Na inyuĩ mwĩ ngurubu rĩ, handũ ha gũtũria mũgũnda wanyu ũrĩ o mũgũnda rĩ, mũtiũke mwĩke project ta ĩno. In fact, project ĩno ũrĩa twamĩka ũndũ kahora mũno, ndĩnatũtengeria na rĩu no na rĩu nĩ tũroneka twĩna nyũmba 10. So this is not a land anymore. Rĩu ĩno nĩ project na our Irish Village nĩ ĩkinyanĩire. Koguo rĩ, na he kĩndũ kĩngĩ ndaigua ningĩ Promito makĩaria ũmũthĩ, ndiraiguĩte kaũndũ kau, ndaigua atĩ nĩ marakũgũrĩra mũgũnda na magagwakĩra o enyewe. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, nĩ ũmonie atĩ mũgũnda wa ũrĩa ũrenda kũgũra, okorwo nĩ plot ũrenda kũgũra, ũmonie plot ĩyo, Macoke moke magwakĩre. Rĩu no mathabu mũgwĩkana, mathabu ma mũgũnda na mathabu ma nyũmba ĩrĩa mũraka. We ũrĩhe 70%, ũrĩhe 30%, warĩha 30% moke magwakĩre, ũcoke we ũrĩhe na mĩaka 7. Koguo rĩ, mũndũ no anga mũndũ ũtarenda gwaka, na especially ithuĩ andũ arĩa acio tũrĩ na kũu diaspora, rĩu no anga ũngĩkorwo ndũrenda gwaka, no ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwaka, aya Promito ĩho, mahũrĩre thimũ yao, no marore Facebook-inĩ nĩ ũkũmona, marore in the other social medias nĩ ũkũmona, no mahũrĩre thimũ na mũrĩkanĩre. Kuhĩrĩria haha, kuhĩrĩria mũrwaru mũgeithie. Rũgama mwena ũrĩa Faiza. Wambire kũrwara. Okay. No rĩu ndĩ mwega. Nĩma nĩma. Sawa sawa. Kũmwĩra atĩa? Aca no gũka gũkũgeithia tũgũkĩte gũkũgeithia. Ĩni. Ndũbatara kĩũria kagoni ngathiĩ rĩ. Ngainũka rĩ tondũ nĩ wakĩigua ndanyitirwo ngoragwo cimeki. Reke twambe twarie cia mũrimũ. Cia mũrimũ. Oka Hau wa mũrimũ. Ĩ, hau mũrimũ wambaga kwarĩrĩrio. Oka gũthekia mũrwaru. Hau ti wega. Irimũ ndangĩmenya karitũ twambe tũmũgare ahone. Tiga irimũ. Nĩ wakĩmenya kũrĩa arwarĩte? Mũrimũ ũrĩkũ? Tũmũrie. Nĩ kũ ũrwarĩte? O niĩ gũturwo nĩ nda. O gũturwo nĩ nda. O nĩ ũkũhona. Ũkũhona. Nĩ ũkũhona. Gwĩ kaũndũ ũngĩkĩmwĩra na we nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ karitũ ũkĩmwĩre kana he kĩndũ ũngĩkĩmwĩra akĩrehagĩrwo anyuage? Nĩ ndaneanire 3,000 ndaigua wĩ mũrwaru. Ona ndĩ nacio haha. Ndũkĩmũnengere rĩu. Mũnengere. Reke ngũnengere. Hũra gabica ngĩmũne. Mbeca Aigua mũtirĩgaire na karitũ i. Mbeca cia karitũ ciuma haha. Nĩ ndaneanire. Nĩ ndaneanire. Rĩu mwĩnengerere. Hũra gabica. Mũhe. He na karitũ nĩ wagĩire mbeca. Nĩ ndamũteithia nĩgetha ahone. Mũndũ nĩ oragia mwana wao akainũka rĩ, nĩgetha ũgaikaraga ũĩ onawe. Ĩni ũtanakĩũria Ngũgĩ no ũyũ nĩwe ũngĩmũria. Ndũkĩmũrie ngainũka rĩ. Nĩ akũ tũkũmenya. Arauga ngainũka mweri 30. Nĩguo nĩguo kana tiguo? Mwĩre nĩguo. No sawa. Ndũgũgĩeterera ndũrĩgĩtaraga thikũ icio cia mweri 30. Ĩni. Sawa. Ndĩroĩ irimũ mũrarĩ na wacira. Tũrarĩ na wacira waku na tũrageithania. Rĩu rĩ ndũkĩhoere Wairimũ ĩ. Oya tũthiĩ. Na ũhoere arwaru arĩa angĩ othe me gũkũ maigue wega na ihenya magĩcokereria kwao mũciĩ-inĩ. Waigua twarĩkana nĩ mweri 30 Wairimũ akĩiguaga. Ĩni. Ndũkamũhenie kana ũmwĩke matharau nĩgetha atigacoke na mũciĩ kana tiguo? Ĩni. Wairimũ na mwanake wanyu nĩ arũngarire. Tũcokie ngatho i. Okay. O rĩngĩ mwathani twagũcokeria ngatho mwathani ona arwaru aya othe me gũkũ mwathani matuĩke a gũteithĩka mwathani matuĩke a kũrathimwo nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Rĩu nĩkĩ kĩratũma wende gũcoka na kũrĩa mũno? Rĩu we ndũkenaga woka kũndũ ta gũkũ Arenda nĩgetha Nairobi. arĩkĩrĩrie thikũ ciake. Rĩkĩrĩrie thikũ ciakwa wiki icio igĩrĩ kana tiguo? Tiga kũraiha Aya mũno. twĩna man Karitũ gũkũ gwĩtagwo KU. Tero nĩ Jimmy ũrĩa gwĩtagwo ta mũrie. KU. Ta mũrie. KU. Wĩtagwo Kenyatta University. Kenyatta University KU. Teaching and referral. Teaching and referral. Teaching and referral. Teaching and referral. Teaching and Teaching. Na ndũgetĩkanie na mũkũrũ, mũkũrũ nĩ mũkũrũ, ndũgatĩkanie nake kumwĩra atĩ auga njikarange gũkũ nĩ tũheagwo irio nĩ Frĩcia ngĩruta wĩra kũrĩa nĩ ngamũnengera mbeca. Wanyita? Ndũgetĩkanie na mũkũrũ ũguo arakwĩra atĩ ndikainũke atĩ ndĩragĩra kĩ kũrĩa. Mũkũrũ menye nĩ akũri? Nĩ akũrire. Nĩ akũrire no ũrĩa ariuga. No yo nake niĩ nĩ understand mamu wanyu tondũ aroiga atĩrĩrĩ, aroiga wĩ kũrĩa gĩcagi nĩkuo ũthiaga ũkahĩtana. Na akũrora ũrĩa ũhana ona gũtirĩ ona andũ othe marakwĩrĩra marona mũndũ ũyũ nĩ mwanake, amba ũreke ndĩkie, nĩ mwanake mũrũngarũ, nĩ mwanake very smart. Ndĩkũrĩkie nĩ njairu nĩ kũinũka mũciĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũciĩ ũrerwo mamu wanyu aroria ũrathiĩ gwĩka atĩa? Tigana nake nĩ gũkũra nĩ gũkũra nĩ mũthemba. Mũthemba wake nĩ mũthemba wake nĩ gũkũra. Nĩ gũkũra tigana nake. Rĩu ũretĩkania na mũtumia mũkũrũ. No nĩ we angĩenda wĩikare wega. Aca tigana nake. Ndanyua wiki icio igĩrĩ ũrĩa ĩ ũngĩre. Wamenya warega kũngĩra ngũng'athĩria irio kũu. Ngũng'athĩria irio kũu niĩ njikare ũguo ndĩkuĩre. Ĩni. Warega kũngĩra. Warega kũngĩra njoke na mũciĩ. Ti wega Atĩ wĩyũrage. ngũgathĩria irio ndĩkuĩre. Ndĩkuĩre niĩ njoke na mũciĩ. Ya gũtwenderia guoya. Auga ndingĩhota kũng'athĩria. Ũ. No ngũng'athĩria. Ũng'athĩrie kĩ? Nĩ kũng'athĩria irio na njikare ũguo njikare ũguo njikare ũguo njikare ũguo thikũ ciakwa ciakinya. Kaĩ mũndũ akuaga thutha thikũ cigana Thikũ ũngĩaga mũgwanja, kũrĩa? thikũ mũgwanja. Wagĩte kũrĩa? Wagĩte kũrĩa. No gũkua. No gũkua. Nũ wonete akuĩte aregete kũrĩa? Nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ aingĩ. No we ũragĩtwĩrire atĩ ndũkuaga gũkorwo ũmbĩtwo na roho mũtheru. Ndingĩaga gũkua, ndingĩaga gũkua kũmbwo na roho mũtheru ngĩrĩ na higo. Tiga ndũkanjarithĩrie rĩngĩ. Nĩwona nĩndakwĩra ndũkanjarithĩrie rĩngĩ ndoke arĩa angĩ maninaga mĩeri 3 na niĩ ndĩraikara mĩeri mĩingĩ kũrĩo. Na ti mahĩtia manene ndahĩtĩtie no gũtherũkia mĩandarati mũgũka na ndigatherũkia rĩngĩ. Haya rĩu rĩ, thank you. Gũkũ tũgũkwĩraga nĩ Kenyatta University. Nĩwanyita ũguo? Kenyatta University. Teaching and referral. Wairimũ wona hana atĩa? Ũcio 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 mũrimũ ũcio aga ũcio ndangĩhona. No nĩ kuona nĩ ararĩa rũmarũma hanini. Kaĩ we karĩ we ũrahota. Karĩ we Ngai. Kana ahone, kana ahone ũguo mwaki wa ahone. Nĩ kũhĩnjana, nĩ kũhinyana ndona hinyanĩte mũno. Ĩĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ndũĩ mũndũ nĩ agĩthiraga. Mũrimũ mũndũ nĩ athiraga. Ĩĩ. Nĩwona nginya Wairimũ nĩ wamwĩra ngainũka mweri 30. Ũcoke wage kũnyinũkia. Ĩĩ. Angĩigua ũru mũno ona nĩkĩo kĩratũma arware. Nĩ ũndũ waku gwĩka Nĩ ũndũ atĩa? wakwa wa kũinũka angorage mũciĩ. Angorage mũciĩ. Nĩkĩo gĩtũmĩte arware? Nĩkĩo gĩtũmĩte arware. Maũndũ mothe manyitithanĩtio na kũrwara. Rĩu rĩ, we kĩinũke, ũgĩthiĩ wega. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ndũratũgũrĩra nyama? We wakiuga ũrenda gũthiĩ kũrĩa cimeki kũrĩa. Aca thiĩ cimeki ngĩrĩaga ĩ, ndũragũra kanyama na rĩu na ngathiĩ kũhorera ciumia igĩrĩ kũrĩa, ciumia igĩrĩ kũrĩa nĩgetha tũgĩkona na tũgĩkona na nĩgũkũgoka. Nĩngũkũgũrĩra, hatirĩ thĩna. Sawa. Ũkwenda kũrĩa arĩe kabaru? Ĩĩ ndĩe kabaru ka ng'ombe. Haya, thank you very much, asante, tunakupenda. Mwiroreri gũkũ tũrĩ kwĩtagwo Konza, tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũheana nyũmba cituĩkĩte cia gũkorwo cikĩrĩkĩrĩra. Gũkũ nĩ kũrĩa twakĩte nyũmba iria nyingĩ mũno cinyitanĩte ũguo ciĩ nyingĩ mũno, na nĩkuo tũkire gũkũ Wangũi-inĩ ũrĩa gwĩ gũthaka. Ta rĩu aya maramũkĩra nyũmba igĩrĩ. Maramũkĩra nyũmba igĩrĩ. Nĩ kũrathimwo Wangũi. Twambĩrĩrie haha, we wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Jane Wangetho. Ũramũkĩra nyũmba namba? Ndĩramũkĩra nyũmba namba 9 na namba 10. Namba 9 nĩ ya Salome Wairimũ Mbũgua na namba 10 nĩ ya Andrew Wawerũ Mbũgua. Acio nĩ my sister na my brother, my elder brother. Oh, wow. Yes. Matirĩ Matirĩ gũkũ. Salome e Ireland nake Andrew e America. Wow. Ndoka kũmarũgamĩrĩra tondũ nĩ merirwo atĩ mangĩenda handũ quiet moka gũcera gũkũ Kenya rĩ, harĩa matekũigua gũthĩnio. Gũthĩnio, Handũ gũthĩnio quiet, meciria. handũ hahoreru wega rĩ, nĩ gũkũ Konza. Ai magĩgĩũka to this village. Yes. Na we wona woka nĩ wona nĩguo nĩ kũhoreru. Ai, niĩ ona nĩ ndaigua kũinũka. It is very, very beautiful. Nĩ twathiĩ through all. This is not a house. It is a home. I congratulate Promito. Mr. Promito, Mr. Kagoni nĩ ũndũ wa wĩra mwega arutĩte tondũ ũyũ nĩ wĩra mũthaka. In a desert. Nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma in a desert. But this is a beautiful place. In a desert, and you make a desert to be a very beautiful place. We are very grateful for the houses. You know, nĩ ũnaigua Gĩkũyũ? Mwarie Gĩthũngũ. Nĩakuogoma. What is your thought about Promito? Kusikia Kikuyu nasikiza. At least we have seen the work that Promito are doing. Wamefanya kazi mzuri sana. Like hapa kuna fitting unaweza sema ni ya kawaida. It's very quality. You love the house? I love the house. Okay. Napenda sana. Me of course my favorite part ni rooftop. Naweza nikae na hata mshindo nimeenda wapi. Yeah, you can get lost in these premises. Yeah, yeah, because it is so roomy. Okay. I can say it is roomy. Yeah. Yeah. Nona ũrĩa arakena akĩganwo. It is roomy. There are so many rooms. Even in the bedrooms, the main bedrooms there, there are rooms. I mean, there is an open space. Ũgathiĩ kwĩna top floor, kwĩna haha gwĩka atĩ, kwĩna haha kũhũrĩra nguo. I mean, there is also a room, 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 room. And of course, outside is also, it's a quarter of an acre. There is so much kĩrĩa parking space. Yeah, this is a nice place. Yeah. Umependa ũguo ĩrĩ a gated community, as in ndũrĩ handũ wĩ wika, but you have neighbors right next to you. Yeah, of course, now seeing other beautiful houses. Ũkaigua ngoro thayũ wangu. That's so beautiful. Na white, even the color scheme ya nyũmba ciothe. I mean, ũkaigua thayũ. You know white, how it makes you feel. Rĩu rĩ twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, hena ũndũ agweta which is very very important wa ngũi, atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa broti ĩyo ĩbangĩtwo. Inyuĩ Promito rĩ, wĩra wanyu thĩinĩ wa kĩĩ ta gĩkĩ nĩ kĩ? So rĩrĩa tũkire gũkũ rĩ, mũgũnda ũyũ warĩ desert, o toguo mũrona kũrĩa kũngĩ kũhana rĩ, it was all desert. So we did the site planning, o kũbanga oro kĩa na ũrĩa nyũmba ĩgũikara. If you notice, nyũmba ĩno, o nyũmba ĩrorete kũringana na kũrĩa tũreciria nĩkuo drive ĩrĩ, access ĩrĩ. So ta rĩu ĩno tũtingĩamĩroririe na kũrĩa, because there will be a lot of congestion. You are right. Ũyũ arĩ na space yake haha, arĩ na view na gũkũ ũrĩa arĩ kũrĩa arorete, acio angĩ nao marorete the other side nĩgetha magĩe na view. But maybe even what I wanted to hear nĩ rumu ĩrĩkũ ya makenia mũno. Mũndũ nĩ aboraga in love with one of the rooms, ũkauga of all the others, maybe the kitchen, maybe like he has said, the rooftop. Ũyũ nĩ wa rũgongo. To get lost there. Maybe the living area, maybe the bedroom. Which room waigua ya gũkenia mũno? Niĩ nĩ master bedroom, tondũ ona hau hena room ya kuma hau ũguo nja ũikare na thayũ. Yeah, see, there's a balcony. Yeah, ũkaigua gathayũ kangĩ ũrĩa ũtekwenda gwĩka atĩ You're right. ũkĩarĩrio nĩ andũ wĩ wiki. Yeah, I like the So this is a hybrid house. Rĩu tũmĩhete touch na kũ-improve a few things. Hybrid tugaga nĩ gatagatĩ ka standard na high end. Rĩu ũkoya few items, ũkoya mĩrango, ũkoya fittings. Ĩno nĩ wall master. This is a wall master. It's the top most expensive type of paint. Gakorwo nĩ high hybrid tũngĩkĩrĩte ĩngĩtuĩka rough and tough. Na gakorwo nĩ yathĩkĩrwo weather guard, no ĩno tũmĩkĩrĩte ĩno Wall master. Nĩ wall master. Na actually tũmĩheanĩte as a discount to the customer, tũtiamũrĩhirie ĩno na the terrazos, tondũ naguo wĩra wake. Ũguo no taguo tũkwĩraga oya nĩ angĩ makena nĩ marĩkia kũgĩa na mũciĩ, o tũrĩa twĩraga mwĩroreri wa ngũi, this is the season ya gũthiĩ gwa Promito. Tũmere ũrĩa megwĩka moke gwa Promito. Okay. Mbere ya ndĩmerĩte Jimmy, how long has it taken kũrĩkia nyũmba ici? There are 10 of them. There are 10 of them. Tũgĩũka haha last year but one. Twoka haha tũgĩka ground breaking. Tũkiuga mebanga. In fact, matiarĩ nginyagia approvals. There was nothing. They didn't even know the governor. We had even to invite the governor to the ceremony, ndikae kana nĩmagĩire na mweke wa gũka rĩa tũgĩka Niĩ ground ndokire, ndokĩte. You remember Yeah, I the remember when governor, the entire Junior, county, everybody, and we started off tukiambĩrĩria the entire gũtiarĩ Kana kĩ. zero, including the areas ici, nothing. Even the wall was not there, was Even no wall. nothing. Ĩno ĩrarĩ desert, nĩ mũgũnda ũrahĩtũkagĩrwo nĩ mbũri. Yes. Reke njũrie atĩrĩrĩ, tondũ they are all white and we are in the middle of a desert rĩ, nĩ gũgacenjia cihũrwo nĩ rũhuho rũgĩe na rũkũngũ ũguo? Nĩkĩo tũmwĩkĩrĩire wall master. Now the purpose ya wall master rĩ, nĩ atĩ nyũmba ĩno even a year later ũkamĩkorwo ĩhana oro ũguo, tondũ rangi wa wall master nĩ resistant kũrĩ gĩko, kũrĩ maũndũ macio mangĩ, na nĩkĩo twamongereire ka wall master. Wall master ĩ goro. Ũngĩthiĩ nĩ ũkuona the difference ĩtarĩ Wall ũguo ya master. Wall master is almost like half a million wĩkĩrĩte rangi ũrĩa wa rough and tough, but we still decided kũmwĩkĩra nĩgetha ĩtuĩke na resistance, ũguo nĩ angĩikara haha mĩaka agamĩkora. Njega ũguo. Ah, Oh, wow. that is good to hear No that. clean. Ĩĩ, no clean, no clean after maybe 2 years, no nĩ twĩkaga brushing. Ũgoka ũgekĩra brushing na ũkamĩkĩra nginyagia kanyamũ karĩa ga gũcaina. Nĩ nyũmba ũthiĩ ũkona nĩkĩ ya caina ndiratigĩte ũguo. It's the same because it is water. Oh, okay. Wow. Asante sana. Wow. Thank you so much. Eh, asante. Trust Promito. Process ya gwakĩrwo ĩkoretwo ĩhana atĩa? Gwakĩrwo Mũciĩ ũyũ wanyu. Ya, kuma hĩndĩ ĩyo twokire ground breaking, tũgĩcoka tũkĩũrio ũngĩenda nyũmba, my sister ũcio wĩtagwo Salome nĩwe wendaga tũmũcarĩrie the kĩrĩa the nyũmba ya kona. Tũgĩkĩmwĩra ũguo, no agĩcoka agĩ pass the message to my brother. I think it is 2 years. It is 2 years. Mwĩ That's it. satisfied na process ĩyo yothe? Yeah. Kĩrĩa na kĩrĩa mwerĩirwo karatathi-inĩ nĩkĩo kĩaumĩra in reality? Ĩĩ, ũguo nĩguo kwaimĩra, tondũ nĩ twamerire indo iria tũngĩenda cicenjio na nĩ tuona cicenjetio. Oh, wow. The windows, they are good and everything has been done perfectly. Yeah, Wow, this is reasonably beautiful. perfectly, yeah. Yeah. Thank you, thank you, Asante thank you so sana. much. Nĩ ũndũ wa gũ trust Promito. Onawe mwĩroreri ũririkane tũraugire mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku. Kwĩ mũndũ wandĩkĩte kabuku-inĩ January arenda mwaka ũyũ ũgĩthira egĩire na handũ hake ha gũikara. Ndũrabatara gweterera ũcokanĩrĩrie mbeca icio ciothe, rĩngĩ nĩ mirioni 10 ũretio nĩgetha ũikare nyũmba ĩrĩa wenda. By the time ũracicokanĩrĩria, by the way, inflation Sure, you are ĩgakorwo right, you ĩthiĩte are- igũrũ, ũgekora nĩ ũrenduo 13 million. 13 million, yes. Handũ ha ũguo rĩ, kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũka gwa Promito Limited. You start your customer journey na kũhingũra construction account na ciringi 30,000 tu. That money is non-refundable. Then you sit down na Promito team, ũmere niĩ ndĩna kĩea hana na ndĩrenda nyũmba ĩhana ũũ na ũũ na ũũ. Maikare thĩ, they are professionals, magũcorere nyũmba ĩyo yaku. They do the BQ, they give you the costing of the house, makwĩre for example nĩ 7 million. Then we akorwo ndũrĩ na ciothe, ũkũrutwo 30%, they finance you na 70%. Then 70% ĩyo wa finance rĩ, Karanja, mũndũ arĩhaga atĩa? Ũkũrĩhaga o kahora o kahora o kahora o kahora o tigĩgwakagĩra kũu, no ta kuga kũndũ kũrĩa ũrakomborete rĩ, mbeca iria ũrarĩhaga kũu rĩ, ũkuongerera o kanyamũ kanini ũrĩhage nyũmba yaku Ũgĩikara ũgĩikara gwaku ũguo. So nĩ njĩra ĩmwe nĩ gũteng'erio kĩroto-inĩ gĩaku na ihenya ũguo, tondũ andũ magũraga atĩ cia ithano nĩgetha ũkendia ithatũ nĩgetha ũgake ĩrĩa. Ũgaka. Rĩu haha tũragũtwara direct kĩroto-inĩ. Gĩaku. Yes. Ũkambĩrĩria gũikara wĩ gwaku, ũkarĩhaga mbeca icio wa finance wĩ gwaku, na ũngĩgĩkorwo wĩna ciothe rĩ, you just come to Promito, nĩ ũgwĩkĩrwo costings cia labor kana supervision ya mwako waku. So namba ĩrĩa ũkũhũra? 0729 506 506, ũkorwo wĩ mũciĩ. Ũkorwo wĩ mũciĩ. Ĩni. Lovely. Tuingĩre tuone nyũmba. And congratulations. Yes.